Rucini ruru nyingĩ kuma itũra rĩa kũrĩa gwitũ mwena wa Nderi. niki Ndũranjigua? Kana rĩu? Ti Kawiku. aca we thĩna Kana thĩna na? we thĩna ndirakũigua tareke twambĩrĩrie na mheshimiwa Ikonya Igua mũria ta Wiku. araria ta karebe-inĩ Atheki gatonye na wa mbere nĩ ngatho tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe tuhe kĩheo kĩa muoyo na gũtikinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tuge thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha tũrĩ amwe andũ acio Ngai aiguĩrĩire tha na koguo tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa baratha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Gatonye ndĩ mũtume kũrĩ we nĩ mũndũ thuri ũkũheka gĩtĩo mũno na nĩ andũmĩte na ndũmĩrĩri ya bata mũno kwĩ rũrĩrĩ rwitũ gwĩ bũrũri witũ ndũmĩrĩri ya bata mũno. Mũthuri ũkũheka gĩtĩo mũno wĩtagwo Mheshimiwa Cutha. Mheshimiwa Cutha nĩ araheirwo gĩtĩ gĩa bata mũno. Aratuo nĩwe mũndũ ũretwo Vision and Hearing District Convener wa Lions. Lions nĩ group ĩno ĩteithanagia ũhoro wa maitho na ndũĩ. Na gĩtĩ kĩu ũguo nĩ kuga atĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire Kenya, Ethiopia na Seychelles. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene ũũ atĩ nanjĩrie no ahote gũteithia mũndũ wothe wĩna thĩna wa maitho athondekwo na njĩra ya raithi kana angĩbure especially ciana cia primary cia thirikari. Mũndũ wothe wĩ handũ hothe ũratũthikĩrĩria akaigua rũrĩrĩ rũrũ ũngĩkorwo ũngĩhota gũbanga kaũndũ andũ mangĩteithĩka for free. Ucio nĩ mweke araigire ena gĩtĩ kĩu nginya mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ ũngĩ na koguo tũkĩrĩre tondũ kĩraũni kĩragwo gĩthithi. Koguo ũgĩkorwo hena mũndũ wĩ hau ũngĩigua itũra rĩakwa primary ya hau hao no anyitithanie kana kanitha-inĩ no anyitithanie andũ a itũra na kĩ moke mathondekwo thĩna wa ũcio wa maitho hena mweke ũcio wa free tũhetwo nĩ Mheshimiwa Karanja wa Cutha. Koguo that is very important. Ũndũ ũcio nĩ ũkakĩgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanja wa Stanley Motors kũrĩa gũgwĩtwo Delview Thika na no aragĩkĩra andũ service na kwendia ngari yakũrio na milioni 10 no akwenderie lori ya Shoklera na akwenderie pickup ya Mahindra CCR milioni 10. Wa muthia ndeto-inĩ icio nĩ ndũmĩrĩri ya macaka he mayanku tũtigĩte mayanku etagwo Peter Karanja wa Kamau kana ithe wa Kamau nĩ mũthuri wa mũndũ wĩtagwo mũtumia wĩtagwo Jane Wambui wa Karanja. Andũ arĩa kaingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ mũndũ gwĩtwo Bwana Njĩ kana Bwana Njĩ akoragwo kũrĩa mũrĩmo kwa hĩndĩ andũ aingĩ mamwĩtaga Franka tumagara indo cia mbaũ kana mũtumia Mayanti wĩtagwo Anastasia Wambui wa Thuku akoragwo kũrĩa Mombatha. Mathiko magakorwo me Friday kũrĩa Junction kũndũ gũgwĩtwo Kitale mũthenya wa Friday. Koguo andũ a Kitale gakorwo kũu maitho ma bũrũri magathiĩ gũthikĩrĩria kũrĩa kũrakĩrwo. Koguo family yothe ya Kamau na family yothe ya Peter Karanja wa Kamau mwĩyũmĩrĩrie tondũ maũndũ nĩ ma Ngai. Haya tũkiume hau tũthiĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Wa mbere ndĩ mũndũ maku mũno mũthenya wa mũthĩ Bwana Gatonye tondũ thirikari ĩtũmĩrĩte agents ao o toguo ndaigua ngathĩti ya Nation ĩkiuga maũndũ ũrĩa marathiĩ mahagũkĩte nĩ ĩtĩkĩrĩte yona kanua kayo atĩ thirikari ĩno is a failed government. Rĩrĩa ũkũigua mũndũ gwĩtwo Murkomen akiuga thirikari nĩ remetwo nĩ kũheana maguta atĩ nĩ ithuĩ tũgũteithia thirikari gwĩkĩra ngari cia borithi maguta is an admission ya atĩrĩrĩ thirikari nĩ remetwo nĩ wĩra wayo. Mũndũ anjĩ kwĩra atĩ kũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ gũkaya na gwetha ũteithio nĩ kuorerwo we ũtware ũteithio I think it's rather quite unfortunate. Igũrorera atĩ mũndũ athiĩ borithi erwo ngari ya borithi ndĩrĩ na maguta. Nĩ ngwenda Murkomen aririkane atĩrĩrĩ andũ arĩa mathiaga gwetha ũteithio borithi gũtirĩ kandi ĩtwaragwo yo hiki. Borithi actually nĩ kũndũ kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona mũndũ okĩte borithi gwĩka atĩ wĩcirie atĩ he ũndũ mwega hingo ciothe nĩ mathĩna matwaragwo borithi. Ũkaga andũ mũndũ ũtuĩrĩirwo nyũmba nĩ mĩici mũndũ mwana wake arĩpĩtwo agathiĩ gwetha ũteithio kũu mũndũ ũgereire maũndũ maritũ mũno na memagĩ mũndũ temangirwo mũndũ accidents ndũĩ maũndũ mau mothe atĩ mũndũ ũcio no wathiĩ kwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũhe mbeca cia maguta. So that is an admission by government atĩrĩrĩ is a failed government. Na Murkomen akajoku na ũhoro ũcio na agacokera tondũ hingo ciothe minister wa thirikari aiga kiugo is more or less like policy. Ũguo nĩ kũ-legitimize ũhoro wa kĩrĩa wa corruption. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari rĩu nĩ ciaheo kariwe kagwĩte maũndũ mathamaretagia maguta. Nake ngũria atĩrĩrĩ Gatonye tondũ nĩ karangĩte kana hihi open ũhoro ũyũ kwĩ baratha no wathiĩ borithi maguta mau meragwo agakwĩra mũthiĩ betũrũ-inĩ ũgekĩre gũtirĩ nĩ mbeca ineanagwo nĩ mbeca ineanagwo nĩ rwona ngari ya borithi ĩkĩnyua maguta we rĩrĩa rĩu do you see that rĩu mbeca ici werwo cia maguta wamanengera wĩragwo ũingĩre rĩu mũthiĩ na ndĩthiragĩra bara
ende mutithia betro-ini so nikuona actually kana kiugo cai gĩa cenjia nikio gĩcai gĩacenjia gĩetwo maguta marĩa thirikari heanaga kandi icio maheagwo cia kĩrĩa I can tell you kandi icio maheagwo cia maguta ona maguta mangĩ makorwo me excess actually rĩrĩa mekane atĩ kandi ĩyo ndĩkoragwo confined atĩ kwĩ ngari fulani ya borithi magagwo kandi atĩ ũgũthiĩ ũihũrĩrie harĩa borithi betro-ini atĩ ndekĩra ngari fulani ĩrarĩ na mileage ĩno kĩkĩ no ũtũmĩre nginya na ngari ĩngĩ na matũrĩmĩte nginya matũmĩrĩte maguta ma thirikari na maũndũ mao binafsi koguo Murkomen kũ legitimize ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo cai nĩguo areta maguta so is an admission that thirikari ĩno nĩ ĩbĩrĩte ona nĩ maguta ma mbia cigana tondũ no ũgĩtio 23,500 nĩwanyita nĩ open ended na koja maguta rĩu no ndĩrenda kwĩra Kenya atĩrĩrĩ werũ ũhoro wa maguta ũkamwĩra mũthiĩ betro-inĩ na tondũ nĩ mũkĩgu nĩ hanyu na borithi haigana atĩa wone ũbatiĩ kũnyua matano ũkaiga ĩkĩrwo ndithũrũ ya matano no nĩ kĩndũ unfortunate tondũ ũndũ wĩna cai mũndũ ndamwĩra tũthi mũkawa-inĩ arĩkwĩra arehe maguta nĩ tũgũcokia I mean nĩ njĩra ya hingũrwo ya Kenya marĩa ya Kenya maneanwo ya Kenya ya gũcaifonwo nĩ borithi agreed it's unfortunate tũgeithio nĩ gĩkama ũkuhĩhĩtie na ũkunderetie o ũrĩa ũngĩhota nĩngwĩka ũguo Gatonya na nĩthengio nĩ tondũ wa mweke ũyũ ngeithi nyingĩ kuma kwĩ wa Kadeshi na Kamau wa Ngumu ona Rafdi kuma kũrĩa Gatanga na mũtumia wĩtagwo Ann wa Argo Feed kũrĩa Mang'u aranjĩrire ngũgeithie twarĩ nake weekend na no arakĩrĩithia Gatonye issue ĩrĩa ndĩnayo wa mbere nĩ kuongerera ũguo Mheshimiwa Ikonya auga ira kwĩ nyamũ ĩratrendire mũno he mũndũ ũroete Land Cruiser ya borithi na agathiĩ nayo oria kaiga ngari ĩno nĩ itũ nĩ ithuĩ tũrekĩra maguta koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra nĩ kũiya ndaia wendaga gũkinya nayo hana njoke ndĩmĩcokie koguo no tũhingũre kamweke ga kuonaga ngari ĩrĩa rĩ no ndĩmĩoe njoke ndeng'ere ndĩmĩcokie akĩrĩ ithuĩ tũrekĩra maguta so no mũhaka gwĩkĩrwo karaini karĩa tũraria ũhoro wako kegiĩ ngari cia borithi wa mũico Gatonyereke niĩ hakwa ta mũndũ wa biacara reke njuge nĩ gũkoretwo na gathĩna nĩ nyonete gathĩna gaka kegiĩ ũrĩa tũraka-curate inflation ya bũrũri kana ngarama ya mũtũrĩre tondũ ndĩrathiũrũrũkire Nairobi one of these fine Saturdays ndĩrathiĩ matũra matiganĩte na Gatonye no ngwĩre mũciĩ wa Parklands na matũra mau marigicĩirie mothe ũngĩthiĩ nyũmba iria ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno no itirĩ na ikari ci ũtheri okay ũngĩcera mwena wa Thika Road matũra matiganĩte he nyamũ twĩtaga billboard nĩ ũkuona imwe itiĩrĩga kuonania kwĩna kaũndũ gatarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kĩwonjoria thũgũrĩ bũrũri-inĩ ĩgakorwo ĩthĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbica njega nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ economically tondũ twathikĩrĩria ministry ya finance twathikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri tũroerwo economy nĩ njega na he ũndũ mũtongoria wa bũrũri arerire atungatĩri ũramakia ndi kana kwarĩ Thursday kana Friday atĩ Akenya nĩ marabatara kũhingũrwo maitho ndi kana nĩ kĩũndũ spiritual kĩũndũ gĩa kĩroho nĩguo tuone mahingũrwo maitho mone tarĩu maũndũ marĩa ekĩte tarĩu rĩ he maũndũ meragwo atĩrĩrĩ wa maitho twa rũthiomi meaning bara ĩno ĩtagwo expressway rĩ ndũrabatara kũhoya Ngai akũhingũre maitho nĩguo mĩone you can see you can touch ona mũndũ wetagwo Thomas aigĩte ndagĩtĩkia tahutĩtie yani hatarĩ kuona na kũhutia ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ wa maitho twa rũthiomi na angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri no akinye level ĩyo ya kwĩra kanitha ũguo tũngĩgwa mũtego-inĩ ũcio wa gũtuĩka tũcoke harĩa twarĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai maũndũ mahana ũũ Ngai nĩ egwĩka kĩũndũ kĩnene kũhĩtũkĩra mũndũ ũyũ nĩ tũkũhingũrwo maitho ta Gehazi tuone arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ gũkĩra arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ tũngĩrora maũndũ macio na njĩra ĩyo nĩ tũgũte ikinya so I'm fighting kana ndĩrarĩrĩria igũrũ ya ũrĩa tũraka-curate inflation ya bũrũri because something is missing in that calculation. Kĩrĩa ndĩrabatara kũhingũrwo maitho atĩa menye ndirĩ kĩndũ atĩ niĩ ndĩraiga ndĩ mũhũtu ndaikũka maitho wone nĩ ũkũrĩte wariganĩrwo ona ndathiĩ thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe ndirathondekwo kũhingũrwo maitho menye atĩa wone Mũtonya rĩu tũgeithie ndĩreciria wĩ sawa rĩu ndĩreciria nĩ ũranjigua wega very good very good ngeithi nyingĩ kuma itũra rĩa kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi
wodi ya Sigona gicigo mbunge gĩa Kikuyu. Andũ a kũu nĩ ega na nĩ mandũmire na ngeithi nyingĩ mũno cia baratha na nĩ mendete baratha mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Lockwood Properties na mũndũ gwĩtwo Samuel Mugwanja na Samu wa Kiambo othe maranjĩra me thĩinĩ wa baratha. Very good. Njĩtĩkĩria heane ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya macakaya ya mũirĩtu gwĩtwo Esther Wacuka Njenga. Esther Wacuka Njenga nĩ mwana wa mũthuri gwĩtwo Joseph Njenga wa Gathii. Arahurũkire thutha wa ndwari nini na gũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ika 5 Mũgũga handũ hetagwo site. Na no wega tukire Ngai akĩthii na mbere na kũmĩrĩria family ĩyo amahe hinya na amahe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ. Nĩnjũĩ nĩ makoretwo na mahinda maritũ mũno na mũno makĩria nginya mũthuri wake mũndũ gwĩtwo MC Demapasa. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega gatonye no njĩtĩkĩria hutie kaũndũ twarĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa baratha na nĩ kaũndũ gakoretwo thĩinĩ wa matũra macio maitũ na mũno mũno itũra rĩa Thamanda. Muthenya wa ira nĩ tũrathikĩrĩirie president akĩgweta kũrĩa mwena wa New York na president for the first time thirikari nĩ ra-admitire atĩ kwĩna andũ arĩa matũmĩtwo mwena wa Haiti borithi 3 marahurũkire. Umwe wa andũ arĩa maragwetirwo thĩinĩ wa andũ acio 3 nĩ mwanake wa kũrĩa itũra rĩa kũrĩa gwitũ Thamanda wĩtagwo Benedict Kafiro. Mũndũ gwĩtwo Benedict Kafiro nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ waumĩrire rita rĩa mbere mweri-inĩ wa March na tũkĩona ka video gacakuratĩte mũno gathiĩte viral na tũkĩona ũrĩa gwathiĩte thirikari nĩ yacokire ĩgĩũka na ĩgĩkana mũno na hinya ĩkiuga mũndũ gwĩtwo Kafiro arĩ oho na maramũcaria na makiuga nginya ka video kau karacakirate nĩ ka AI nĩ gagũthondekwo. Muthenya wa ira nĩ tũramakire mũno president athiĩ mbere ya thĩ ng'ima kĩũngano gĩa thĩ ng'ima kũrĩa mwena wa New York araiga mũndũ gwĩtwo Benedict Kafiro nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahurũkire kana makwĩrĩire thĩinĩ wa mission ĩyo ya Haiti, especially kĩhinda-inĩ kĩrĩa thaa ici kũratuĩka nginya mission ĩyo ya Haiti nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Ngarigwo kana arahũthĩrire kanya kau nigetha tugerie gucaria mbia ingĩ nigetha tugerie gucaria extension rĩngĩ ya borithi aitũ mathi na mbere na guikara kuu Haiti kana araugire uguo ita njĩra ya kuonania atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ family ĩno wira wa ma nĩ atĩ nĩ mathiũrũrũkĩte nyũmba-inĩ cia mohoro mũno makĩgeria gucaria kĩhoto kĩa mwana wao, makĩgeria gucaria ũma wa kũrĩa mwana wao arĩ, magĩthiĩ ofici-inĩ cia thirikari guothe gwakinyire nginya handũ nginya mamenyekanaga me harĩa lounge-inĩ gukerwo matikahingũrĩrwo na magũtikagĩe mũndũ ũkũmahe ũhoro. Ucoke rĩu thutha wa maũndũ macio mothe thutha wa kĩgirĩko kĩu gĩothe gĩa kuma mweri-inĩ wa March rĩu nĩ mĩeri makĩria me 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wekĩkire president agathiĩ mbere ya thĩ ng'ima na akauga atĩ mwanake ũcio nĩ akuĩrĩire kũrĩa mwena wa Haiti. Nĩ ũhoro wa ruo mũno nginya na kũrĩ family ĩyo ndageria ku imagine kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kahinda kau na magĩthikĩrĩria president acoke admit o ũguo casually nĩ ona korwo nĩ ndũmĩrĩri ĩratũmĩtwo ĩngĩ ũndũ wa bata no ũkorwo nginya thaa ici family ĩyo nĩ ĩngĩhonete ironda icio no rĩu nĩ ironda cia mĩeri 6 rĩu cionũrwo matirĩ mona mwana wao matirĩ maheo mwana wao mathike. Mwanake ũcio gwĩtwo Kafiro atigĩte kairĩtu kanini mũno family ĩyo nginya thaa ici no ũrona ruo rũrĩa mena ruo. Koguo nĩ kaũndũ ona thirikari ĩno na tũkĩaragia rĩngĩ nĩ wega gũkoragwo na empathy. Empathy nĩ mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mararuta ndũmĩrĩri ta ici makamenya atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo atĩ andũ acio mena andũ maramehokaga, acio ararĩ baba wa mwana, ararĩ mũthuri wa mũndũ, ararĩ mwana wa ciari ake marĩ o kũrĩa itũra rĩgima rĩtũrĩte rĩcakaĩte. Nĩ kaũndũ karuo mũno gatonye kuigua atĩ ũndũ wĩna ũritũ wa gĩkĩro kĩu atĩ rĩu nĩguo rĩu ũrenda kũhũthĩrwo rĩu nĩgetha atĩ tũgerie gũcaria mbia cia ku extend mission itũ ya Haiti tukĩmenyaga biũ atĩ nginya kũratuĩkire atĩ kuma nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya yatwarire thigari ciao kũrĩa ona nĩguo kwehĩrĩire ti kwagĩra ona kwacokire kwagĩra. Tũcoke rĩu tũrenda nĩgetha tugerie gũcaria rĩngĩ mbeca na extension ya mission ĩyo rĩu nĩguo tũrathire kũheo ndũmĩrĩri ya mwanake ũcio. Pore mũno kũrĩ family yothe ya Benedict Kafiro kũrĩ mamu wao Jacinta kũrĩ mũtumia wake na andũ othe a itũra rĩrĩa ritũ rĩa Thamanda. Poleni sana nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Very sad. Reke tũgeithio nĩ executive director wa kĩama kĩa PNU na hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine ndarĩ na gĩtĩ gĩkĩ
Ugo no wega tukunengererie pongezi. Muthuri waku makuria Nakuru County. Mheshimiwa Majui Square atia. Utire na kauru. Gite gike ke executive director Nenie reu executive director wa kiama gia PNU na ngera kiama kiu thengio na Paterida Peter Munya ni kunjihoka ati no hote gukorwo ngirora indo iria Gibaki atigire tondu andu matimenyaga kiama kiu haria kiguritwo ni Gibaki watigire wagura. In fact ciama ici ingi ciothe ni gukombora cikomboraga, no PNU haria koragwo ni Gibaki watigire agura hau handu na andu aitu matiuwi uguo na akira Munya hau ndakune na hatikanendio hakorwo andu magigathie mae gwa guthie ni maricoka haria PNU no horo cio ndirauga ni wama na aria moyo uria Gibaki atigire agura handu hau na akihabanga he haruriri nikio ithu tukoragwo ti hau na ngera Paterida Munya ni thengio muno ni kunjihokera gite kiu ugituhe giathi tugiuke twarie na ruta ni tungumuta ta executive director ni ndera signature ya tigiti ya ciama Senator Ikonya ucio ndimuhete ti are tigiti kogo mundu tigiti wekira kiara uguo adekira kiara ni uguo no ikorwo kiama na waragania njuge na Ikuru gutire na uru na Ikuru turi andu wega ni ndiracerete kundu witagwo kuria Kihoto mwena wa Naivasha na ngakora andu acio magikara uru muno iria ria Naivasha ni riaunire na riauna andu makiria 5,000 maikaraga mai-ini macio nyumba makiria 1,000 cigikorwo riu mai macumbigite nuthu na andu acio matire na gwa guthie na magacoka andu acio Kihoto kuri Naivasha makamaka muno ati mubunge wao Jeni ndari athi kumarora kana kumuria ni atia ona kana uhoro ucio gutwarwo the floor of parliament discuss ukurie andu 6,000 megwikara mai-ini ningi andu acio ri ni undu wa mai macio kuingiha magachanganyikana nginya na ciro na andu riu gwakorwo nginya andu acio ni maretigira ati no ukorwo nginya mirimo miuru etagwo ya kolera. Njoke gatonye he murata wakwa witagwo Kariuki wa Kiruga ni mararuzire mami wa Thainro Mary wa Njiro Mungai etagwo Makim wa Duberi Kahuho ni mami wa Eliza wa Lanza Ikonya ni yake moyo wega muno ucio riu ni mutumia wa Kariuki Kiruga marakiruza mamu ndio maracamania hwaini tondu magathiko magakorwo kuria Tuesday. Njoke njuge gatonye he undu uria kikire muru muno this week I think last week igithira ni kurari na mufiro rathakagwo wa Mogadishu na Kenya Police na mufiro ucio warikia guthako tondu rathakirwo guku Kenya ri ni turonire andu makioya federal ya Kenya makamihurithia thi makamikinyanga ironire makamikinyanga andu maumite ruriru rwitagwo rwa Ismaili tutikuga ni a Somalia no ni the Somali community makioya federal makamikinyithia thi magacoka makanyita federal ya Kenya makajia kwihura citagwo sehemu nyeti nayo matihurite makioya kamera makionagia federal ni kindu tu muno ndacoka ndarikana midnight tariki 12 December 1963 mundu witagwo Kisou Munyau ririo ire federal akimihaicia kuria Kirinyaga uri andu maririte ni undu wa federal riku ni undu wa federal alafu gacoka gakora hindira twina andu acio roi rwa Ismaili ati makihurithia federal ya Kenya thi makimikinyaga hindio niguo thirikari ikireire muno gukorwo ikiuga ati andu acio makorwo makiandikithio bururi wa Kenya to muhaka uvetwo ati we kuria umite kana roka wika atia Kenya ati we uga ndoi na gibandi we ugeka atia we kaheo tu gibandi wako ni handu turathi na andu mare akurora haria mbere kwahota Kenya ugakorwo ta Palestina Israeli kweli no kuria ndiroria tondu ri sai ni turajia kuona haikorwo no federal ithuo ni bururi uri ku mundu angea federal ya bururi ucio gatonye ona uthingithi US thaici amandu mareka kagera na marekikira Kenya na andu acio makamihurithia thi makana ta megutaruranga makimikinyanga na oya kamera makehura kundu tangi imagine na federal ya Kenya undu ucio ni raturira a Kenya ingi muno na maroria thirikari ku maundu mamaika atia maundu mahiria marekika thank you muno na no ibande turaheana gutari no ibande turaheana gutari andu tu maingire Kenya tondu bururi ni yani bururi kuma Rutoya bururi ni wagagire no soka rikana tiri to horo ifad na kana uguo maratumiria federal itu no turerwo nginya jesi imwe cio bururi ni witu na makoya na he politician ni urarugamiria araiga ati nio megwathana ira riguka mundu thirikari ni arugamiria araiga uguo koguo ni ndu ubatie kurorwo na njongere hanini kaundu kau majuisi ya gweta kegi Lake Naivasha to Lake Naivasha peke yake maria mothe ni kuria kwari kwamo
nginya Lake Baringo acio Lake Baringo ithiete guthii kugo mundu hothe wa grabite handu hegie nature ni ambia gucokera maundu maria mari mayo ni kuguo na ithu tugicokera maundu maria mari maitu ma bururi nature no yukithe gucokera maundu maria mari mayo aya thank you macio ni ma mbere tutanambiriria baratha na reke tube tutithie tugicoka riu twambiririe riu ni twambiririe no tuge tuingire wega kinyi aigire na ndagika 41 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor. Ruhonge rwa kuramata kambuni cia muingi hamwe na thoko ya wendia na uguri wa Shares Capital Market Authority ni ruhete kambuni igiri marua ma kuramata kigina kia muingi kana fund managers. Ruhonge ruru ruhete kambuni ya Kenya Climate Ventures Limited na EDC Asset Management marua macio na gukinyiria kambuni 47 iria ciamukirite marua macio. Kambuni ya Kenya Climate Ventures irikoragwo ikiigithio kigina kigimaine na ucenjia wa riera hamwe na maundu megie jeda, nayo kambuni ya EDC Asset Management ikoragwo ikiigithio maundu megie uramati wa mbeca hamwe na motonga matiganite. Kugena kuo bengi ya DTB nĩ itangathĩte wendio wa rũhonge rwayo bũrũri-inĩ wa Burundi kũrĩ mũigithia mũnene bũrũri-inĩ ũcio. Bodi ya bengi ĩno yugĩte yetereire marũa kuma honge itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria thũgũrĩ ĩyo. Muigithia uyu akoretwo na share nini ruhonge-ini ruru no aratanya gukorwo akiongerera share ciake. Murugamii munene wa bengi eno Mrs Nasim Deviji augite kigina kiria gikumana na thuguri iyo gigukorwo gikihuthika kugacirithia motungata ma bũrũri-inĩ wa Tanzania, Uganda oro ũndũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjiri ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera warie wonjiri-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Aya, vegi ya NCBA nĩ vegi ĩhũthĩtie mĩtaratara ya kĩvegi maũndũ mothe rĩu nĩ ũkũhota kũmeka thimũ-inĩ yaku bata nĩ ũkorwo wĩna app ĩno ĩtagwo ya NCBA app. No ũhote kuona ngombo cia nginyagia ciringi milioni 1, no deposit mbeca kuma M-Pesa na no wĩke bank transfer, no ũrĩhe bills, ona no wĩke trading yaku ya forex na tuge maũndũ mothe marĩa tene maragũtwaraga vegi nĩ maũndũ ũreka o harĩa ũrĩ o mahinda marĩa ukwenda kumeka. No hule namba ino nigetha utari ule tamakiria namba ni 0711056444 na thaisi uguo reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno. Raila nĩ aracemanetie na mbũtũ yake ya kĩama kĩa ODM na o ũrĩa Raila akoragwo akĩrwo atĩ ndũmenyaga wega maũndũ na kũrĩa arũgamĩire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩyonania. Ndona ngathĩti ĩngĩ kiuga kĩũĩ nĩ makĩrĩeragwo atĩ nĩ akoragwo na kĩonga nĩ kĩrathiĩ na mbere tondu andu othe nĩ makĩũĩ Raila thirikari-inĩ, ona andu ake nĩo manyitĩrĩire itĩ imwe iria nene muno. Raila nĩ akoretwo agĩkira ona hĩndĩ ya thirikari ĩna maũndũ maingĩ mabatiĩ gũkorwo makĩorotwo agakira tu, ona agasupport mĩtaratara ĩmwe ya gĩthirikari. No rĩu ningĩ muthenya wa Monday aroiga aca inyuĩ mwĩ kĩama-inĩ kĩa ODM mwĩcirie ta ODM gũtirĩ hĩndĩ twĩna agreement ĩgiĩ 2027 mutigekĩre kĩama kĩa ODM maũndũ-inĩ matarĩrĩirio. Anga ithuĩ tũraikara maũndũ-inĩ marĩa 10 twetĩkanĩirie, ona ngaigua mũcemanio ũcio nĩ meciragia tũngĩkenda kuma thĩinĩ wa agreement ici gaciranĩka rĩkũ kangiumĩrwo. Ndĩrenda kũigua woni wa baratha nĩ kĩĩ gĩkĩ Raila areka, nĩ siasa irĩkũ arathaka, nĩ kĩbunga macho kĩrĩa gĩake, kana still hena ũhoteku atĩ Raila no agakorwo agĩũka thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Angĩkorwo nĩ ma nĩ agathiĩ mũng'ethanĩro-inĩ kana nĩ akoima thirikari-inĩ, maũndũ magakorwo mahana atĩa? Ndũreke nyambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Ikonya. Thank you bwana Gatonye. Kijambe ngwĩre ũndũ ũmwe, ũigua Biblia ĩkiuga atĩ Ngai nĩ Ngai all by himself na hinya wake nĩ mũnene. Rĩu twakinya siasa-inĩ cia Kenya, kĩama-inĩ kĩa ODM, Raila is a leader all by himself. Okay. Ikawe mũndũ kĩũmbe nĩwe ODM na hinya wothe ti delegated kwĩ mũndũ ona wa ODM. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩkanaigua any dissenting voice ũigue atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna nĩ igo, mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ igo, ũkamenyaga ũcio nĩ Raila ũraria maũndũ mau all by himself.
gutire kindu gitagwa dissenting voice thiini wa ODM ugikana igua mundu raiga undu Raila ataigite ni Raila waiga we mwenyewe waigua Sifuna iga ukamenya ni Raila waiga ni kanua kombete ni wanyita koguo Raila uguo raiga enigma he's an enigma ni mundu tangihota ku understand but he mundu make predictable mundu mwe wa Raila inje kwira for sure ni ati Raila ndenda ukana cinda githurano. To me that is now very obvious ndenda ukana cinda githurano nio njira iria huthu ya kunyita kuona gukorwo na power na tugakorwo na responsibility ati wina hinya no gutire mundu ukuragia kiuria taru tha ici thirikari ino njigwa Raila ndangiorio kiuria mundu natungioria kiuria no twathurire gwitwo ki Ruto na ndakwirira ni gucokerera ringi Raila ndakarigia thirikari ino for some few reasons I'll tell you. Raila ni amenyete atiriri for sure ati mundu gwitwo Ruto ti mundu mungithikanira nake undu uture wi wama nio ya atiriri ni aronire Gachagua akirutwo we mwenyewe koguo Raila ti mundu mangitikanira ati mathie magie na agreement na mundu gwitwo Ruto ati ni tukagia na giti kimwe kana 5 kana 10 tondu nio ite icio Ruto kwanja agicoka term yake ya keri no age gukorwo akirika unjiko ni ya mbere atirika uguo no murikanire horo wa ite cia cabinet secretary aigana ona athie amahe na mabute kana no murikanire giti kia deputy ni woni akiruta mundu ungi tuguo uguo no arutane koguo Raila ti mundu uri ungitikira mathie agreement ati ya githurano. Raila gwiciria eguthio njira iria amenyerire guthie ekwehera thirikari ni haria ndakwiria kehera February 2027 ni wagakura athie akirumanaga akiaragia uria kwenda acoke atigirire nieka maundu wa mbere atigirire ni ithe ni arugama we kana ni arugamia mundu nigetha o whoever ugakorwo agicinda hingo wenji ambia kuona hinya wa kura kana andu marumireire akahota ku negotiate na thirikari iria goka kumirehera githina nigetha nyurirwo. That is Raila for you. Ndagitikira ati mwitikaniririe ati githurano tumugithi githurano ntimu turehere deputy president turende tugakuhe giti Raila ndio ene ciombokaga tondu arari ho makinyitana na Ruto kumbukia na nio Ruto ena second term urikane Ruto ni aturite complainite uhoro wa mundu gwitwa Raila akaiga atiriri ati no amutunyire giti gia prime minister hingura marikanire no atuika prime minister Ruto Raila no okire akioya giti kiria kiari suppose gukorwo giki yake ni koguo andu eri ni andu matatrustanaga mari eri tondu ni andu eri ma siasa na ni moyaine na murutanitie kundu kunene koguo Raila uguo ambia gucema no uguo ambia kwaria literally arakwira atiriri kiria twarikanire kirathira na thirikari ino kiria kingi gigoka no twaririirie kana ni ngeyethera ni wanyita ni nikenda kwira fashion ino igwekirwo ati that force ino tongoragio ni mundu gwitwo Sifuna na mundu gwitwo Babu Owino ni extension ya ODM and an extension of kindu gigwitwo thirikari. That is why andu aria othe makorwo nyamu-ini iyo ni roigwo mathite mucemanio makahurwo ni mundu kama karumia ni mundu nyamu andu aya angi othe marathie ithe tokurumwe mararumia. Can I tell you something ngwire kaundu kangi thirikari ireka na mundu wothe urenda kurugama ambia thikiririe na thikiririe wega thirikari ino ina mathaa idol na ina mbia thaici wira uria mararuta ni wa ku identify andu aria ikuraga gisiasa. Wa mbere ni rarire mutumia wakora witu Kiambu iguthie kiriaga iki-identify kiriaga the next opponent daisi mundu uria ru marire kandi ni Matiang'i. Unfortunately Matiang'i arirwo kandi both in the opposition na thirikari mundu wothe ukurutia kamutwe kanini uguo thirikari has the resources na energy ya kwamba ku deal na andu aria maraimiria mutwe nigetha igakorwo na wira muhuthu haria makethera makipivira wi their presidential candidate but right now mundu wothe kugeria kuruta mutwe kuga ati urenda kurugama urenda position fulani make sure umenye undu umwe thirikari ni gwika mundu maria mothe gwika including mama na mama heni kuguthukiria ritwa na gutigirira ni yakunina. Haya tereke tuthie na mbere na ndereti ino na uririkane Airtel gwirio ni urahonokia mbeca na nigugite ni gukwira uhoro wa smart bundle ino ni bundle ya gutwara kiumia kigima imagine ciringi 300 irakunegereria 7GB ni kuga 1GB oro muthenya o ciringi icio 300 hena ndagika igana rimwe cia kwaria na kuhurira mundu wi thini wa Airtel ni free no gacoka ukaheo SMS 500. Iyo ni bundle ya ciringi 300 ya gutwara thiko mugwanja guku kwa Airtel nikuo urahonokeria mbeca. Ndirenda kuigua woni ekentobe tuwe woni wa Mheshimiwa Mutonya. Thank you muno Gatonye. Ndathikiriria Raila ndireirire kaundu twariti ya ndiraririkana ni tuigite gutire mundu owe political blackmail
gukira mundu gwitwo Raila Odinga gutire broker nene ya siasa gukira Raila Amolo Odinga na hatire hindi Raila Odinga aiganagira ona korwo mamuhete nuthu ya thirikari no angiranegena na no atariria wega uhoro ucio ati kiria Raila arite thaici kiria kinda kiu ndataraga aratara riu hau hangi ikinya riu ringi haria muramubatarira muno haria ha 2027 hau no muhaka tucoke metha-ini na tucire na Raila Odinga ndarahitia actually mundu uri urona Raila Odinga tarahitia ni mundu utori siasa cia mundu gwitwo Raila Odinga uguo niguo Raila Odinga aturite a survivete na renew partnerships na renew agreements kuringana na uria ciramubiva we mwenyewe na nikio urona nginya thaa ici riria thirikari ngima concentration yao yothe stronghold ni cia ODM kuria coast kuria western kuria Nyanza ona kuhana uguo na gugithiaga uria wothe guthiaga nginya thirikari ikaonereria indo ciao ciothe na resources ciothe mweneyo Raila Odinga ndari araiganira no raigwa Sifuna makiubururuka guku guothe no raigwa Babu Owino makiubururuka na merwo na hindiria yothe andu aria mageragia gukirira mundu gwitwo Sifuna na Babu Owino Raila Odinga ndagaga kiugo gia kumacokeria riu ni uraiguire riu ni arathire na aratetera mundu gwitwo Sifuna na aroria andu aya angi inyue mwaragia ati ODM ni ga support UDA ka ni ga support President William Ruto 2027 muko mwiritwo uhoro ucio no na tutire tuikara thi twitakia matukari uguo araiga partnership area menayo na agreement area menayo kahinda-ini gaka ni 10 point agenda iria mandikanire na icio no cio menacio kahinda-ini gaka angikorwo ni gugathio 2027 Raila Odinga ni agetie ite na imwe ya ite iria Raila Odinga kurerwo atanyite ni gite kia Kindiki kimwe gite iria Raila Odinga atanyite gugetia kia deputy president kiu ehitite biu kiu no mwaka nengerwo ndangihitia kia president na hitie kia deputy president no ya kiu kia deputy igoka citwaranite na gia speaker tondu nio magakorwo na majority kuringana na maoni make koguo Raila Odinga kiria areka ni kurehe agreements jeru cia ngwataniro yao ya 2027 angikorwo ni gugakorwo nayo maria maririirie thaa ici ni uramona thiini wa by election iria cirekwo Raila Odinga ni ara withdraw ire candidates yake Malava na Western na we ni okuhiriirie Malava na gukira mundu gwitwo William Ruto no marauga angikorwo UDA ni yacaria candidate mundu gwitwo na ndwa reto ndakwa angikorwo ndakwa niwe uranengerirwo giti kiu ni UDA ithuĩ twita ODM tutikurugamia mundu na arathie na ngwataniro yo na marathi manyitanite na UDA marige ithuĩ twina partnership na UDA kahinda-ini gaka nigetha twithime mahinya no guthie mbere kaundu karia ithuĩ twagire gwika twita Gikuyu na nikio ndiriga tutikagerie ku blame Raila Odinga ithuĩ twekinyirie haha na korwo ni twekite maundu maya korwo ni twekavite uria Raila Odinga areka vatha ici no ukorwo nginya Rigathi Gachagua no yogire deputy president no ukorwo thirikari no tungireiga twi part and parcel ya thirikari iria twahire 47% na we wakiri umwe wa aria maregire twikave no nie ndari thaba kegocokia thutha gatonye nie tugiuka githurano twa supportaga William Ruto kuhitukira kiama gia chama cha kazi kia Moses Kuria oya inyue mwekavite mwe ithuĩ ni tuoi ni twaritie andu aria maregire twikave nio maratwikire casualties a mbere okay julie inyue to ni mwekavite ri yes mwena mutongoria waku akiama ri mwiko no maundu marituhite uguo riu ri yaikirio ria nene mambire makigutha muriithi watanukirwo ria wekavite no tekavite ngondu ciothe uguo niguo ndakora Raila atangitikira riu Raila Odinga ndangitikira urimu ucio na especially onetio na by example ni mundu ucio urenda makorwo makiingira ngirimiti-ini nake na partnership-ini nake koguo Raila Odinga gukorwo ati ni arageria gwikava na gukava andu ake na gukava kiama giake ucio ni ugi munene muno wa siasa uria tutekire hindi iyo no riu ri ni tuthomete gwicira riu tukiingira githurano kiingiri ni tugathie twikavite na kumenya ati kaundu kandikanire ri gatingirungika actually ndirenda tuthomerwo mohoro ma thaitha tungiuka ndiroka hariwe mheshimiwa Majuice na kiuria kirio na nguria no kiu kia Raila no kiuria urimu ucio kururire ni urimu munene ne kuigua woni wa Majuice na Majuice ni ugutwira Raila ni makonge gakinya ati 2027 ndagakorwo akihura muvira timu imwe na President William Ruto
ureciria ndeto yo igakorwo ihana atia nigakorwo yarehe kiundu kingi kana wa tuge atia nigakorwo yatuika unfavorable kuri president nä gå twä ra equation nä gathie atä mathabu macio magaikara atä forces nä twagä na first force tikari kwä na second force ti opposition rä Raila agakorwo opposition that force kä å ria kä å ria ona kä ngä tåkwä å ria Raila ngiuma thirikari-inä egå thiä kå na atigire akä oni mena thaburia må twe Kalonzo Musyoka atigire amathinäkania agä coka kå njiguaga atä wabici yake nä rä kanyamå kahana koro atä ingä ta må ndå athiä bata no gathiä te koimä te nginya na nja ke må rango rä u gå tinda weteire må ndå na må ndå nä athire gå tindia hau anyway nä tågoka hau nä getha tå thiä na mbere thä inä wa baratha no rirä kane vengi ya NCBA nä vengi hå thä tie mä taratara yothe ya vengi ngwä rire vengi ä rehetwo moko-inä maku rabatara tu gå korwo wä na NCBA app maundu mothe makorwo me sawa namba ya thimo ya kuhura ni 0711056444 riu wahura namba iyo ni ugugitaririo kaundu gothe no maundu ta mothe ma trading ya forex maundu ma urihi wa bills maundu macio mothe ni maundu ureka wina NCBA app iri ura download thiini wa Play Store ya thimo yaku muthenya wa mothe ndeto ino wengi ni ndeto ya kuhonokia mbeca hindi ira wi thiini wa mutambo wa Airtel nakwira uhoro wa smart bundle ino ni bundle imwe iri irakubanga nega kuhe mutaratara wa kiumia kigima muhiano shiringi 500 ungihuthira shiringi 500 kiumia kimwe uraheo 14 GB icio ni cia kuikara thiini wa data ukaheo ndagika cia kwaria 225 iri cia kuhurira mundu we network ingi yothe kuhurira mundu we Airtel mundu ungi we Airtel ni free koguo Airtel to Airtel ni free no gacoka ukaheo SMS 1250 angikorwo we urenda kuhonokia mbeca igira thiini wa mutambo uyu kana thiini wa network ya Airtel no lirikane transaction fees ona cio ciothe hindi urahuthira utungata wa Airtel Money icio ciothe ni uracokerio tugucoka thiini wa baratha thutha wa mohoro ma thaa ithatu thabarĩ ya mĩaka ĩnana ya Dhahabu Land Limited ikoretwo ina umithio wa mwanya na makiria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000 warĩha na installments thogora nĩ $280,000 buku broti yaku ũmũthĩ hũra thimũ 0707 177 177 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. The last government ĩrĩa yarĩ kuo circulation ya mbeca ũrĩa yarehaga ciga trickle down mbeca icio nĩ ciarengirwo mwarimũ aigire no nginya ngiri 25 o mwana tũrĩ no ritũ nĩ rakũhana matũra-inĩ ũrĩa mawĩra mahana gũtirĩ mawĩra ona wiki igĩrĩ citinathira rĩu ningĩ nĩ macokio atĩ cukuru nĩ yahĩa ningĩ tũkerwo atĩ ningĩ no nginya tũrute maruta mau marauma ku. Kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Wenye nyũmba cirakwo kũu cia affordable housing thirikari ĩtwĩra ithuĩ tũtingĩaka rũĩ-inĩ no make ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Gikundi kia MCAs a Kirinyaga gũtũngwo nĩgetha gathago makĩgeria gũthiĩ gũthũrima kĩganda kĩmwe na speaker wa Nairobi kuga MCA wa Gĩthũrai ndatigĩte wĩra. Kuma Gorika gũthiĩ Kamuchege nginya Bosnia nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkalau kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Gĩkundi kĩa MCA sabunge ya Kirinyaga nĩ marekorire makĩhingĩrĩrio nja wa kĩganda kĩmwe mwena wa Rũkanga gĩcigo mbunge kĩa Mwea rĩrĩa marekinyĩtie mwena ũcio gũthũrima ũrĩa kĩganda kĩu gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra thutha wa kwĩrĩkana atĩ gĩtikoretwo gĩgĩthingatithia mĩtaratara ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie
ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugo aratarĩria. Kirinyaga kwamukira mateta ma ekari kuma iturani ria Rukanga wandini ya Mutithi Mwea magitetia mitaratara kugitira maria maturigicĩirie iria ikathikitwo ni kiganda kimwe mwena ucu ma MCA kuma mbungeni ya Kirinyaga na aria ni amemba ma kamiti ya maria maturigicĩirie ni makorirwe magikinyia mwena ucu no indi magirwe kuingira kigandani kiu na Charles Nyamu niwe MCA wa wandi ya Murinduko. Mbere nitukionia thina ni undu tutenetekirwo kuingira no twakidecide kuthi kuona rũĩ ura rubana na ni uma community yo ina thina munene muno mai mena giko kingi muno nundu mararekererua mai ro mena giko undu ucio utena moraga ngoro kuona ni makorirwe magikinyia rũĩ-inĩ rwa Murango na makora ati mai magiko kuma kigandani kiu makoretwo makionererua rũĩ-inĩ rũu na ruria muthia rorekagiria mai maru rũĩ-inĩ rwa Sagana na Njinaro Njamumo niwe MCA wa wandi ya Mutithi. Mai macio mayana giko na miruke mioru muno marikia rũĩ rũria rwitũ rwitagwo Murango na riu kuu Murango giko kiu kiingira kiracoka gigathie River Sagana iga collect igatwara River Tana. Ni mai kurerikana maigite ugima wa mwiri wa ekari ugwatini na twarora tukona tore aikari moigite ciana citu ni ihuthagira mai macio na no turacoka tukona ona mahiu maitu gura Murango mwena wa Makutano na muno marakorwo mena uhoro wa gukorwo ima mena thina wa kurwara ni undu wa mai mena giko moru muno. Amemba ma kamiti ino ya mbunge makiuga ni megukorwo makiandika riboti na kubiana mwerekera wigie ndeto ino na concern itu ni gwe agencies ta mema tukoria niki matari meka ona audit kana makathi gwika inspection kuroria industry yonyene kiria rarekereria gwega stream kau ni tugucoka tuyete and our department county public health niki gitumite makoro mateguthie inspection cia factory teo o mwaka na magatuhe report na ni tugucoka tuone management na matuhe version yao na tucokere kwi locals na matuera uhoro wa maniuriku. Urugamiriri wa kiganda giki ugite ni ukorwo kirekereria ndumiriri igie ndeto ino ngiribotera Kameme Kayo ka muingi Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Kennedy Ngodi arauga ndamũkĩrĩte marũa mothe ma gũtiga wĩra kuma kũrĩ MCA wa Gĩthũrai Dionysius Mwangi wa Ithera akĩaria thutha bunge gũcokereria cikaro ciayo mũthenya wa ira. Speaker Ngodi arauga bunge ya kaunti ĩyo ndĩrakũrana ndũmĩrĩri yothe kana riboti ĩrĩa ĩtamũkĩrĩte na njĩra ya marũa. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩa mĩaraho ya mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa MCAs makĩenda MCA Dionysius Mwangi akorwo akĩyaria na tharie ciĩgiĩ riboti yake ya gũtiga wĩra. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩramũtetagĩra gĩkĩenda aheo ihinda rĩa gwĩcũranagia makĩria. In the recent days, the circulation that one Honorable Dionysius has resigned from this house. Honorable Speaker, even your communication, I have not seen any communication forthwith. It's important also to be clarified whether the member is eligibly here or is resigned. Honorable Speaker. I'm here to confirm to this assembly I have not received any official communication from any member up until the time that he actually decides to resign. I suggest that we do not give him an opportunity to clarify. I have also spoken to him at length, and I would suggest that we give him some time to digest and consult, especially because I'm also under instructions from my party to talk to him, to dissuade him. Ciĩko cia andũ kũũrana mũno ciana nini nĩ ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Murang'a, amwe makĩonekana nao angĩ makĩaga na gũtiga bamĩrĩ ciao na kĩgirĩko. Maabitha kuma wabici ya ciana kũu Murang'a nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mwana ũmwe ũrorĩte nĩ arĩkĩtie kuonekana mwena wa Mũtomo kaunti-inĩ ya Kitui. Na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ atũharĩirie riboti nyandandũku ĩgiĩ ciĩko ici tũrĩa aratarĩria. Cimira tuhituku o wendu uria ni murutwo cukuru-ini wa ciana iria ikoragwo na wathe wa kuigua wa gacaro guku kiharu niguo orire kuma kwa muciitiro ria Kabwe kurigania na tauni ya Murang'a na aciari yake maracoka kumenyithio ati oneka mwena wa Mũtomo kaunti-ini ya Kitui na kuria athiĩte na ngari cia barabara ahaica ngari agacuka tauni iria ya mbere atoi kuria arathiĩ na muico andu a wendi mwega makimunena na ceceni-ini ya borithi ya Mũtomo uyu wari Laban Kairũ uria niwe ithe ntukoretwo tukimwetha tukora ripoti borithi gwa cibu na kwa ciana children's office kinena mbica yake kuria ira niguo twacoke kumenya
ripoti mwana ikamba-inĩ Kitui kũndũ gwĩtagwo Mũtomo. Borithi hau arehirwo nĩ matatũ mwana ũcio ndararia na ndaraigua makĩmũtwara borithi ya Mũtomo. Thutha ũcio maabitha a borithi maracokire kũmũneana wabici-inĩ ya ciana na arĩa maramenyithirie maabitha rĩu nao a gũkũ Mũrang'a arĩa nao marahũrĩre aciari ake thimũ na rĩu nyina nĩohete thabarĩ gũthiĩ mwena wa Kitui kũmũgĩra. Obici ya ciana mapostire mbica yake kũrĩ ngurubu-inĩ yao ya ciana bũrũri mũgima, na obici ya Kitui marahũra mbica mwana na marona nĩwe maratũma gũkũ Mũrang'a gwa ciana. Nĩthuĩ twahũrĩrwo thimũ tũrĩ mwana Kitui borithi. Nyina thaa ici nĩ wagĩrĩte na kũu athiĩte marĩa gwa cibũ wa Mũrang'a mũjini nĩgetha ahote kũmũgĩra. Aũrĩte nĩkĩ? Thukuru nĩarekaga. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩkenerera kuona mwana wao nake Mĩrĩ mũgũrũ wa Maina wa kuma itũra rĩa Gĩkanduo gũkũ Kĩharũ akoretwo agĩetha kamwana gake gakũrĩkanĩre ta Victor Bahati Maina na karĩa gathomaga grade 4 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkangũ na ũrĩa waumire mũciĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Na mwana ũcio nginya thaa ici ndirĩ ndĩramwona kũringana na ngĩrwo nĩ mwana ũyũ mũnini wĩna mĩaka 6 nderirwo athirie o ũguo ndarĩ kĩndũ akuire. Na atarĩria atĩ nĩerĩga kũnyita riboti atĩ andũ a wendi mwega nĩmerĩga kũmũneana ceceni-inĩ ya borithi ya Sabasaba mwena wa Maragwa no atĩ thutha wa gũkinya kũu ndaigana kũmuona. Kuma mwana ũcio athi mũtũrĩre wakwa na wa mwana ũyũ mũnini haswa mwana ũyũ mũnini ahanĩte mũndũ mũhũgũyu tondũ nginya ona ndarakindĩria mwana wakwa ngĩtamwĩhoya na ta cia Ngai tu mũndũ ũngĩmona tu no wanjĩrĩre. Ndutaga wĩra gũkũ St. Mary wĩra wa mwako irĩ na thayũ na hanini ũtukũ njũragia gwakia thiĩ kũ hwainĩ njũragia gwatuka thiĩ kũ koma ndikomaga ndiota nginya kũrĩa na ndikaraga na thayũ niĩ na mwana wakwa. Ũngĩ ũrĩte nĩ mũthuri ũroneka ũrĩ na gĩthagathago kĩa meciria nĩkĩo depression na ũrĩa ũheanĩte rĩtwa rĩake Tangarĩ kuma mwena wa Rũĩka kaunti-inĩ ya Embu na ũrĩa wĩitũra-inĩ rĩa Gĩtuamba Gatanga ũyũ arĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega kuma mwena ũcio. Atĩ ngarĩ thibitarĩ ĩyo ĩtagwo atĩa? Rũaranga malaria. Abotige njĩra thibitarĩ ya Hanyura ĩtagwo Gatiangũria. Rũĩka haya thĩinĩ wa Gacoka Ndokish. Gacitagwo Margaret Okiaũmbu na twĩna mũthuri ũrauga atĩ nĩ wa kũu Rũĩka na thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩtagwo Rũĩka dispensary na ĩ thĩinĩ wa Gacoka district na Tebeba Kĩaria. Ũguo rĩu mũndũ ũngĩmenya andũ ao tafadhali nĩ tũramwĩhoya mũke mũgĩre mũthuri wanyu. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa inya njĩragwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti mĩkwekwe ũteti wonjoria. Kameme kayũ ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Haya, reke tũcokererie thĩinĩ wa baratha na tũgagũcokeria ngatho mũno. Thank you so much nĩ ũndũ wa SMS iria twamũkĩrĩte na nĩ nyingĩ. Bũrũ Ebeneza wĩkũra mwena wa ũthĩĩro Asanta wa Irimũ nĩ akugĩte ndeto ya kaũndũ kau mheshimiwa Ikonya gwetaga ka ũhoro wa ũrigiti wa maitho na ngwĩciria nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ angĩkorwo ndũhũrĩirwo. Nĩ mũhũrĩre very good. Koguo Irimũ tayarĩ nĩ ahũrĩrwo thimũ. Tũkugĩte mũndũ ũngĩgĩkorwo no ende gũtwara kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũrigiti wa maitho thukuru kwao kana itũra rĩao, kĩũndũ gĩkĩ no twandĩkĩre SMS ũtwĩre na Irimũ nĩ akĩhũrĩrwo thimũ. Paul Gĩcũrũ anyandĩkĩra message anjĩra nĩ hĩndĩ arathika mũirĩtu wake mwana wake kũrĩa Mũgũga. Ngai akorwo hamwe nawe Paul, Ngai amũririkane mũno. Ngoiri wa Kabuku nĩ akũnyandĩkĩire message anjĩra nake baba wao nĩ arahurũkire mũthenya wa ira. Ngoiri, Ngai anawe akũririkane na ririkane famĩlĩ yanyu. Nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩkĩritũ na kĩũndũ gĩtarĩ kĩhũthũ gĩkĩ no kĩrĩa tu no Ngai ũngĩgũteithia. Ngai aromũririkana mũno. Reke tũcokererie thĩinĩ wa baratha na ngugĩte ngĩcoka ngwambĩrĩria nawe mheshimiwa Majuice. Na tũrondete ĩno ya mĩario ĩno ĩroneka ĩtekũringana mĩario ĩrĩa ĩtagwo mĩgarũka ya Raila Odinga na baratha arĩa maria mbere mheshimiwa Ikonya na Mũtonya maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa Raila ekaga kĩbunga macho. Nĩ kuga aroiga no mũhaka tũkanegotiate rĩngĩ, no mũhaka tũgaikara thĩ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ hamwe. Kana hihi ona nĩ kĩũndũ gĩa kuonania areharĩrĩria kũrũgama. Ngwendaga tũcenjie hanini. Wa mbere ũtwĩre kana nĩ ũretĩkia ũguo acio moima mbere moiga, no ningĩ ithabu rĩngĩcenjia atĩa
kũngĩgĩkinya atĩ Raila ndagakorwo mwena ũmwe na President William Ruto? Atonye maũndũ ma Raila no tũngĩzire tondũ aigua andũ makĩmwĩta mysterious and an enigma. Ni njĩtaga Raila mũthaki wa kamarĩ woma. He rwĩmbo rwa Ken Rogers rwa mũthaki wa kamarĩ augaga mũthaki wothe wa kamarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ehokaga nĩ gũkua etoro, tondũ kandi yothe araikia yahota yakorwo nĩ ya gũcinda kana nĩ ya gwĩka atĩa nĩ ya gũthĩna. Rĩu Raila agĩthaka kamarĩ gake rĩ, reke twanjie kamarĩ gaka kanjirie kũ, na nĩ mũthaki mwega mũno wa kamarĩ. Gachagua nĩoka nĩera Raila atĩrĩrĩ, tigana na Ruto. Gachagua impeachwo rĩrĩa Raila athiaga AU, auma AU amwĩra atĩrĩrĩ, ndũgoke kũnyitana na Ruto, we ũkawĩingĩre opposition. Niĩ ndĩta Gachagua rĩ, nĩ mwene kĩrĩma kĩrĩkũ? Nĩ mwene kĩrĩma gĩkĩ, nĩ tũgakũne gĩothe. No akorirwo ndĩraga gũtuĩka kĩ? Ndĩraga gũtuĩka president. Mũthaki wa kamarĩ ũgwĩtwo Raila rĩ, athiĩ rĩ, akiwachana yo mtu kazi yake ni kubweka. Wala Gachagua. Na wero okakone kĩrĩma. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ ũrane? Mũndũ akũrĩa nĩ kũkũne kĩrĩma rĩ, wathi wa mĩrĩra yake nĩ kubweka areka atĩa? Arabweka. Mĩrĩ mĩthiru anga nĩ ũmwe rĩ, mũrathe oka kwaria. Mũrathe akĩaria rĩ, kwĩrĩkanaga mũrathe araria kanua ka Uhuru. Mũrathe uga atĩrĩrĩ, mũtongoria witũ ithuĩ ũrĩa twĩ thutha wake 2027 rĩ, nĩ Raila Amolo Odinga. Ucio niwe twĩ thutha wake. Ucio nĩ mũrathe weka atĩa? Nĩ mũrathe wauga. Mũthaki wa kamarĩ ndaririe. Hau agĩka atĩa? Agĩkira. Akĩmeo kandi nĩ ya kũrĩa. Ĩrĩa ngĩrarĩ ya gũte. Ĩno nĩ ya kũrĩa na nĩiga nĩiga hau metha-inĩ. Mũthaki wa kamarĩ rĩ, aikorwo na andũ erĩ mararia. Hĩndĩ ĩmwe Anyang' Nyong'o agĩthi kwaria kũrĩa Kakamega rĩ, nĩ maugĩte maugĩrĩrie Sifuna. Atĩ Sifuna nĩ araria mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wa ODM. Anyang' Nyong'o nĩ watigĩirwo kĩama hĩndĩ ĩyo nĩ Raila. Akiuga marora Sifuna monaga rũciũ rwa kĩama kĩa ODM. Hĩndĩ ĩyo Sifuna maũndũ marĩa aragia nĩ makuga hatirĩ hĩndĩ we agathiĩ na uga nginya TV-inĩ atĩ agathura Ruto. Na nĩwe Secretary General. O mũthaki wa kamarĩ nĩwe tũraria ũhoro wake. Wangari tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wauga nĩwe chairperson wa ODM rĩ. Akiuga we nĩwe chairperson na nĩo wĩ Raila na kila mũndũ magathura ũ? Magathura Ruto. Mũthaki wa kamarĩ ũgwĩtwo Raila akĩra Ruto rĩu nĩguo wĩtĩkie andũ aya menawe othe. Nĩ ndĩra twĩte PAG, parliamentary grouping, andũ a ODM na andũ a UDA. Nĩguo ũmenye andũ othe me thutha wao, me thutha waku. Andũ othe magĩũka, Ruto agĩkĩaria rĩrĩa araragia ũhoro wa kũhaka andũ abunge na andũ. Raila akiuga ũrĩa maũndũ magĩrĩte. Mũthaki wa kamarĩ akĩhũrĩra Sifuna, Secretary General wa ODM, akĩmwĩra ndũgoke kũ? We ndũgoke gũkũ. Nĩguo ng'ano iria cigũthiĩ kũrĩa njarĩ. Kũrwo Secretary General wa ODM, Raila na Ruto nĩ metana mkutano wa parliamentarians othe. No Secretary General wa ODM Sifuna nĩ arĩgire wĩka atĩa? Ndanoka. Na nĩwe mwandĩki mũnene. Na nĩwe mwĩtiki kĩrĩkũ? Nĩwe mwĩti meeting ĩyo. Mũthaki wa kamarĩ akĩra Sifuna mũthenya ũyũ ũngĩ, roka TV-inĩ uga tũtigathura Ruto. Anyita mũthaki wa kamarĩ ũrathakaga. Mũthaki wa kamarĩ akĩaria mĩario ĩno rĩrĩa araragia rĩ, he andũ matananyita. Arathiria arera Badi atĩrĩrĩ, Badi nĩ ndĩraigua nĩ kũrerwo Ruto nĩ arauga he indo mũrenda kwendia na ĩmwe nĩ Kenya Pipeline miendie. Anyita ndanauga ndĩkendio, araugire miendie. Arorire Kenya Pipeline Company nĩkĩ? Nĩ ti mĩberethi ĩthikĩtwo na kũu na thĩ. He handũ ĩrathiĩ ona yendio ndĩ gũkorwo Kenya, thiĩ wĩke atĩa? Thiĩ miendie. Uza hiyo hatirĩ na thĩna. Mũthaki wa kamarĩ acoka auga atĩrĩrĩ, haha hatirĩ handũ twĩranĩte na Ruto atĩ nĩ tũgasupport Ruto 2027. Koguo andũ acio marakorwo makĩaria rĩ, mararia maũndũ mao. Njuge atĩrĩrĩ, ku understand Raila, he mũndũ maugire atĩrĩrĩ, he mũndũ Raila anyitana na Ruto rĩ, he mũndũ politician wa Rift Valley athire akĩmera, mwanyitana na ũyũ, mwanyitana na ũyũ, ũyũ haha mũkaumĩra mũtarĩ nginya thurua rĩ. Tondũ amerire rĩu niĩ nĩ ndaneagwo mbia nĩ Moi. Ndwarĩre Raila na ngacibanga ngari-inĩ yake. Hĩndĩ atuo Secretary General wa KANU nĩ Moi. Ati Moi ecirĩtie nĩ akamusupport 2002. No na agĩthi hatirĩ mũndũ amenyire. Aiguire mũndũ mũkaina kiuga, sasa tumeachana hiyo jogo. Sasa tutaikura. Wanyita, rĩu akĩmera mũndũ ũyũ ona kaba Gachagua ũcio mũrarĩ nake, no mũhote kũmũthoma. Gũkĩra mũthaki ũyũ wa kamarĩ mũtamenya kandi ĩrĩa nake kandi ĩrĩa enayo. Raila nĩguo akoragwo hana. Raila akoretwo na mĩthia yothe. Thaa ici opposition ciugo icio araugire ahota ũkaga kũnyita Ruto mbaru.
opposition ne njwe tha ici he andu maranjia kumuheneria makimwandikagira message akamera ni njitagwo Karonzo akorea ikamba-ini ni fatie ni njitagwo Matiangi ni njitagwo Mathakarua ndari deputy waku ni nifa ni nifa riu ni anjia gucokia opposition mwena wake na ni aiga Ruto nake na hahu tondu Ruto koro he mundu etigirite to nginya ndamui wega ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ngauga atiriri Raila ahota gwakaga kurugama no uri ukugite mbere ri muthaki wa Kamari andu ayo the ni amwe ahota gukaga guthi uria Mount Kenya yathie kwa Ruto matandikanire kindu ate hu ni mungwana mandikanire nake na muhe condition iri ekwamba akoro akihingia matathiete ku matathiete kwaga uguo ni ukorwo kiona ministers aria maigirwo thirikari ino makianjia kuruta miario ya kuga ni mekuma na makanjia kuga ringi thirikari ino ni biereka atia ni bieraia tondu mundu wothe tha icwe thirikari ni ya Ruto aumire ODM hatire mundu ngifutwo wira ona omwe no batie kumenya no Sivuna augaga andu acio mathire makirwo wira wa thirikari ino ni kuria na nikyo rigo nginya Raila akimera akone ni Kenya pipeline thimu ke atia thimu miendie bũrũri wenda guthira uthire he nginya damu irari ithondekwo ya sainirwo ni Uhuru etagwo Grand Falls Dam ikuria mwena wa Tana River July minister wa energy tondu side of energy to ni ya supply mai power irari ni rakanjirwo kugo Kenyans ni kuruse another 10 billion opio ni akanja damu niguo mari advertise ringi bia cireho bũrũri wenda ika atia bũrũri wa guthira uthire kugo ndikwira andu ni ndimahe muhoko ati he undu tuwe uhoro wa muthaki wa Kamari tondu hota ukorwo tukiuga agani akatiga Ruto agani agatiga wigwo uga gatonye tosha akigwa kugo ri tuika tukuroraga tu tumenye muthaki wa Kamari itari guthiko no mahinya mari ari na mutene tha ici andu namu ni undu wa maundu kuritoha ni mathite meherere actually ke jigwe woni wa gikama gikama oturi hau turie Raila tha ici uguo ri ni kwinina eninire tondu andu aria mangi mwihoka nginya Gen Z aria mamwirite ikara mucie ni rutire bururi uyu wira ni aigwikaga kama kunyaneire okay tukorwo muthaki wa Kamari onake ni ategirwo gatonye ngojeria na kuheana pole kuria Gatanga ndahurirwo thimu uici wa tuhiu guthecoka hiu ni ucokete kuria Gatanga na maita maingi uratheca no kienda kuiyo kibikibi koguo deputy county commissioner na OCPD wa kuria gwitu Gatanga kauroka hiu kayo nduthi riu ndo wake ona kwi mundu uroragirwo thiine wa maundu macio na mathiko marari maira kuria kundu gwitagwo Gaitegi ni murimo wa gwitu kuria Ngungugu nyanjiririe na kuga atiriri Gatonye 10 point agenda niyo yanyitithanirie Raila na Ruto na hindi yo niguo tuonire Sifuna akiaria kana Sifuna nowe wa mekaga sure all is well he mundu gwitagwo Mwangi na Mwangi ni oikaine no wa Raila na he mundu gwitagwo Orengo andu aya mari atatu ungiona makiaria undu o toria wirirwo ni mweshimiwa Ikonya ni Raila oraria na no makwire twi guku wika tutire guku no naguo mwena uri ungi he mundu witagwo Junet Mohamed ucio ni wonyitithanagia waya cia mirire koguo mwena uri ungi Junet ye sawa no aya nao ni moi murugamo witu ta kiama wi haha kuria kungi tuthiete biacara kana tuthiete gwika uno ndigane na maundu macio nyanjiririe na kuga atiriri Gatonye hena scenario ithatu 2027 Raila ngithaka number 1 Raila no ekire ngirimiti njeru na Ruto number 2 Raila no arugame wika ta Raila number 3 no oke thiine wa opposition na uge ng'ania tosha tatuhe scenario cithatu maimirira ureciria mageko mahana atia number 1 iria ingikorwo igitisa andu metagwo a opposition ni Raila manginyitana na Ruto na makorwo matingihota aspase no matise opposition na undu wa gukorwo kwa ihinda riri tungitua kuga Nyanza opposition ni ndiri na meri tungitua kuga kuringana na icera ria thirwo Western tungiuga ni 50-50 o mahote even the perception tondu siasa ni perception mugigikuirwo gicigo kia Nyanza kia Western gia Coast na Northeastern ono ngirora uria kuragithire uhoro wa Banisa muthenya wa ira ati candidate urare wa DCP ni aingira thiine wa UDA it can tell you Northeastern no ikorwe githie no tuikare Nyanza nini Matiangi
no athie na gicunji kimwe kia Nyanza hihi agiko atari mwena ni tuge no athie na githi andu ta South Nyanza yes. andu ta anatembea nao no matinie gicunji kimwe yes kia Western ni kikiratuma na ikambaini rira ritwire ri supportete Raila ritire mwena wa ketha icio ni kindu mareciria ati kiundu giki no gikorwo gikinene ati Raila he kindu agitwara kinene kuri president ni kiendaiga atiriri sometimes twaragio uhoro wa perception haha ti kuga ati ni mekuhota no perception ingikorwo ikionania riu tungigaya Kenya na icigo kana icigirira gicigirira giki gikaheng'ania koguo mathabu maria opposition ireka ri makongerereka ni turabatara kwandandura mathabu maitu gwakinya Raila mena Ruto kungikinya Raila ekurugameta candidate na ndari na opposition na ndari na Ruto namba yake no yukire 2 kana 3 as a person na no none na haria thutha kwa ihinda riri uria kuhana na ngwire ona guku muci wa Nairobi gatonye ona tukiaragi uria turaria Raila no akoragwo na influence yaku in a way or the other koguo kuri angikorwo mwena uria angikorwo no ukorwo na kura no Raila by any chance agiuga mutonya tosha thiini wa opposition kana united opposition mundu ucio ni akaria umuthi uyu Raila agiukaige no utosha ndirenda kuga kana ni Matiang'i ni Kalonzo kana ni Rigathi acio mari atatu Raila agiuga umwe tosha tungikorwo na movement ya Kibaki when back in 2002 na Raila ndari arikia wega kuria akoragwo ona ungirora kuma hindi yo uria turerwo ni majuici uhoro wa Kanu kuma hindi yo tweciragia riu tondu maingira na Kibaki maundu meguthie wega muno no muhaka ari momora hari ari na hari atana momora na ni atiga no wa momora ari ni haha ha Jubilee between Uhuru na mundu gwitwo Ruto no menya ni amomora ari amomorire gicunji ni amomora gicunjiri atiganithirie mundu gwitwo Uhuru na Ruto nona ni amomorire riu ona haha no hari korwo na imomoka riake rikoragwo no muhaka hakorwo na mundu wa tinga akiri no already akibomorete Mount Kenya in a way or the other ni amomorete no itua riri ria Rigathi ona gugiukagwo casualty ya imomora riake ri mostly ni nyonaga undu uyu waumanire na kiama kana ngwataniro etagwo Kenya Kwanza aya heka dokoda kuongerera ndio twambie tweke dameno oi ni dama very complicated very complicated na siasa miaka iri ihinda iraihu muno na ndakora ni complicated na njira ino Raila niwe factor ya githurano gikije in always ina njira ciothe haya ndakora gutondu wari twigaga oro wa scenario 1 ni mena Ruto majiko na Ruto uyu niga korwo very difficult for opposition tandu gukweria gupenya no macindwo but it become very difficult ni ndama niga korwo irituhite muno makiri mathabu no mari haya number 2 teka mathabu ma Raila eika arugamite eika opposition irugamitie mundu mwe eika na Ruto eika which could be mubango wa Ruto na Raila nigetha makosa run off tandu mangirugama icio opposition ingirugamia mundu Raila arugame na Ruto arugame bishua gutire mundu nginya 50+1 meaning githurano kiu ni gacokerwo aya gacokerwo angikorwo na mba 3 angithie tandu most likely opposition no yone na bemwe Ruto ne na mba 2 Raila ne na mba 3 angikorwo na mba 3 aya ri magikatira no angithie mwena uriku that is a question we need to ask enigma riu hau ndungihota kumenya angithie mwena uriku haya the other thing is ni enigma no kwa ngigithie kuria thufu mwe na wali kuria thufu uramatira haya ukaru nyamu ya gatatu Raila we mwenyewe agiuka endorse mundu opposition nini opposition na kegwire nyamu ya Raila uhakwa endorse mundu mwena ugi opposition ni ndugecire possibility ndigo gu ni ndu wake to igatiriri ati mundu gwitwo Murathe ni erigite kuga ati candidate wao wa githurano gikijirirai ni Raila no ririkane no erari candidate wao ona githurano gikiji ni ugwiciria achiuga uguo angikorwo no ekanwa ka Uhuru ndeto-ini yo ni ugwiciria ati no akorwo akiuga uguo kamu supportera thirikari I don't think agimu supportera tandu thu ya Uhuru I know no akorirwe mundu gwitwo Ruto haya ni turaiga ati Jubilee eguka kunengerwo mundu gwitwo Matiang'i agitroka hau ndena gukureheria riu scenario gaka gakiria mundu gwitwo Raila uyu kwiragwo niwe candidate wao angiuka a support Matiang'i
enigma no weleri game mwono wothe na mundu wothe ungiuga ati muruwe ndirenda kukwira atiri ona taru Raila ngiuma thirikari-ini no mundu wothe wa opposition acio maiga ati Raila ni mundu wa wana ni kindu ngitira mata tondu gikorwo na kura solid uguo enigma ni guikaranga enigma ona rigathi mwenyewe anauga ona rigathi mwenyewe agiuka no marie no kuhera mehia na akioherwo aya reke twambe tutithie hani no kiuria kirenda gutiga baratha nakio maundu maya mothe game ici ciothe irathakwo andu ni marariganirwo hihi uhoro wa muthaki ungi wa siasa mukari muno witagwo Uhuru Kenyatta toko hari ondama toko hari ondama aratindika uguo no wito makarie toko hari ondama aragitindika gutire mundu uwi ni tuge atiriri na njira nguhi siasa ni hindi ciambiriirie maundu ni maingi matari maringithio ni hindi mambia kuringithio ni hindi maundu ni mekuoneka aya tugutithia tugicoka tuthie ndeto ino ya kiama giki kia Jubilee kiama kia Jubilee kina NDC muthenya wa Friday agane kule ni Bomas kana Rescos ni kiama gikoretwo na maundu maingĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia kiama gĩkĩ tuge ũrugarĩ-inĩ na gũkĩambia gũgĩaka werũ mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ NDC ĩno ndathikĩrĩria ndiraigua kwĩna andũ aingĩ mararia maũndũ no ko maũndũ nĩ kũhithwo mahithĩtwo either maũndũ merĩ maũndũ ma NDC ĩno nĩ mahithĩtwo kana maundu maya matiwekaine ni andu ingi moikaine ni andu anyinyi muno no ndo mora hutiririo na muhuhu ni ati matiangi hota gukana korone kunengererio utongoria wa kiama giki kia Jubilee hindi no na mahota gucenjia utongoria wa kiama giki kihota gukana korone gigacoka kwanirira ni kioima thiini wa muungano wa Azimio reke ni tuguka nigetha turore kiama giki kiakorwo na NDC ino maundu meri moimirira ma uiguano na unyitaniri wa mung'ethaniro ni megwikorwo mahanite ta matuba ndioi kana atongoria ciama ici ingi cia mung'ethaniro ni metitwo mangikorwo matetitwo what is the message ni iriku tugakorwo tukiona kuma nginya kiundu giki giothe matiangi anginengerwo utongoria wa kiama giki no tuge kiama giki ni giacoka riu iria itagwo mainstream ni giacoka wega maundu-inĩ megiĩ siasa cia kĩbũrũri handũ kĩngĩkinya gĩcoke gũtuĩka atĩ no gĩthondeke thirikari macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora thutha wa ndagĩka oro ĩmwe wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana twina uhoro mwega ithuĩ ta Top Care Lands Kenya ni twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigĩrĩra atĩ we niwe gwatĩra mugunda na Top Care urabatara o kuingira bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire nĩngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 o rĩngĩ 0708-000-999. This is just in. Mama Boga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Hiya! tucokererie thiini wa baratha na uririkane Safaricom ni makoretwo magikwira ka macho andu ni aingi mana heneka ukahurirwo thimu ukerwo raini yaku ina thina ugetio pini ukaneana
ugacoka ukamenya nä kå yå waiyå ikara wä maitho å ngä tå mä rwo message wä rwo he mbeca wahotana ikia mbeca nä getha tå cikwamå he mpesa yaku ä na mathä na tå he pin yaku gå tirä hä ndä Safaricom agakå hå rä ra thimå gågwätia pin muno makiria ũngĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri na wĩcirie ndũmĩrĩri nĩ ya maheni nĩ wega ũmĩikie ĩrĩa ĩtagwo forwarding ũmĩ-forward kũrĩ namba ya 333 no nĩ wega wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũgakĩheneke haya Mheshimiwa Juice ndĩrenda kwambĩrĩria nawe ndeto ĩno ya NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa Friday ũmĩrore rĩu ta mchanganuzi ndũkamĩrore ta mũndũ wa kĩama kĩa PNU yes your expectations na na nyambĩrĩrie tondũ wewe executive director ndũngĩrigwo nĩ mwĩtĩtwo ithuĩ gũthiĩ solidarity na kĩama kĩa Jubilee nĩ mwĩtĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ona tiga gwĩtwo he hĩndĩ kũrarĩ na mĩhuhu na andũ makauga atĩ kĩama kĩa Jubilee na gĩa PNU nĩ ciroka hamwe na marauga ũguo nĩ ũndũ wa I think nĩ ũndũ wa ũrata ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ ka Peter Munya our party leader na party leader wa Jubilee tondu korwo hari andu mari urata pio na mangikwira niki kirenderea ni acieri Peter Munya na Uhuru Muigai wa Kenyatta juge ciama cikorwo na NDC andu ni metagwo ona ithu turiete ona mwetĩtwo kiu ona he kidiretĩtwo kia Jimmy Wanjigi Safina akilonji nĩ aronjirwo Safina nĩ araneirwo nĩ muite kama meronjirira mihehu kiari race course na kwari kwa majenzi makadinari mari kwa ingi muno kama we nĩ aronjirwo nĩ gũcenjania kiama rĩu muite nĩ ire patirida ya Safina rĩu nĩ athia ukine mundu etagwo Jimmy Wanjigi it was a big function it was a very big function mena Willis na makiuga na ati matirenda gweterera 2027 kwa tũngĩthiĩ bara cia Nairobi no nĩ he mũndũ ũĩ nĩ Safina nĩ aronjirwo we nĩ makadinari makadinari othe Nairobi ire nĩ maihũrĩte kũu ũngĩgire kwa andũ ũngĩhota gũikara nĩ makadinari ũrĩa mainaga kũu koguo macio no makorwo makĩmenya na ndagĩthiĩte tondũ executive director rĩ nĩ ũgĩtagwo ũgagĩthiĩ njuge atĩrĩrĩ NDC nĩguo andũ aitũ mamenye rĩ nĩyo organ ĩrĩa nene mũno ya kĩama ĩrĩa ĩtuaga matua ũrĩa kĩama gĩgũikara na ũngĩona NDC ĩtĩtwo rĩ to ũndũ mũnini nĩ kũmaanisha nĩ ũndũ mũnene mũno ũrenda gwĩkĩka kĩama-inĩ kĩu either kwĩ officials maracenjia kĩama kĩu kana kĩama kĩu he mwerekera kĩroya mwerũ tondũ gĩtio NDC ndetagwo o gwĩtwo ĩtagwo he ũndũ mũnene mũno ũrathi gwĩkĩka jake njuge atĩrĩrĩ NDC andũ nĩkuo twana mĩhuhu na nĩretanio makauga atĩ Uhuru nĩ araritaya siasa akauga rĩngĩ gũkorwo patron nĩmegũkorwo makĩne kĩama kĩu mũndũ gwĩtwo Fred Okengo Matiang'i ona ira handu Matiang'i aronekete na andũ aingĩ mũno mararĩ ho Jubilee makauga Matiang'i gwĩciria nĩ harĩrio kũingĩra kĩama kĩrĩkũ kũingĩra kĩama kĩu nĩ gũkoretwo andũ angĩ United Opposition makiuga Matiang'i wagĩrĩire kũingĩra kĩama kĩu we rĩu tũgũgwĩtaga hurumbarũ ndune ũkaingĩra kĩama kĩrĩkũ na icio nĩ siasa na citigĩaga gũkorwo ko siasa icio njoke njuge atĩrĩrĩ kĩama kĩa NDC kĩkarĩ Jubilee ka NDC yao rĩ ĩreka NDC yao nĩkĩ ĩreka tondũ he mũndũ ra trend mitandao-inĩ ena mwatũro no ũcio nĩ Jeremiah Kioni arũgamĩte ofici handũ eika anyitĩte mwatũro makauga atĩrĩrĩ Ruto nĩendaga mũno kũnina kĩama kĩrĩkũ kĩama gĩkĩ tondũ nĩendaga kũneutralize Uhuru na akĩoya andũ matongoretio nĩ kanini kega tondũ nĩguo gwakĩrĩ na Sabina Chege maĩkorwo nĩ mekũhũra kĩama kĩu mũno kĩa Jubilee no ĩkorwo na mũndũ ũmwe Kioni njiguaga aigaga mĩatũro buti ya ngari agathi nayo kũrĩa party offices cia Jubilee atĩ mũndũ ũkũingĩra kũu no haro gũgĩkorwo nginya Uhuru aritaĩte nĩ akinyire handũ rĩu nĩ arauma ethage guns monekae na gaucho magĩthi gũteithia Kioni akĩhũrwo nĩ guns akĩrĩra kĩama kĩrĩkũ kĩama kĩu njuge kĩama kĩa Jubilee ũndũ andũ matoĩ nĩ kĩama kĩaire mathĩna maingĩ mũno tondũ kĩama Kenya he mbia iria kĩheagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ORPP fund Office of the Registrar of Political Parties na kĩama kĩu kuma kĩanjia haro kĩama kĩu gĩtirĩ kĩaheo mbia icio ciama ici ingĩ ciothe nĩ tũheagwo mbia he iria mbia tũheagwo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩheagwo almost milioni 100 wona andũ makiona rĩngĩ Matiang'i gũthi kũu milioni 100 rĩngĩ o mwaka kuma kwĩ RPP ũngĩrathire Jubilee nĩ haro ici iria cirarĩ kuo kũu ũrarĩaga mũgate na turungi tondũ icio nĩcio Kioni arahotaga gwĩka atĩa kũgũra mbia ciake magũtireka atĩa gũtirarĩ no rĩu nĩ kũratuĩka rĩu kĩama kĩu kĩahota gũcokereria gũcira nĩkĩo NDC mareka tondũ mbia iria cikũrutwo rĩu cibatiĩ kũrutwo this week kana next week o mekũheo mbia ciao cia mĩaka ĩrĩ na heo nginya cia mwaka ũyũ mwaka wa gatatũ kuo kĩama kĩu gĩkorwo na mbia nyingĩ mũno na nĩkĩo na andũ aingĩ rĩu magĩbanga kũingĩra kĩama kĩu na NDC ĩgakorwo ĩthaka mũno
tondu andu aria moi uhoro wa ciama uria thiaga ni maramenya thutha wa mweri uyu kiama kiu riu giukorwo na mbia nginya cia kurura na mabathi na ki ma kurura ngakimera na magithie NDC ri magithi kuria tondu riu kiama ni gia stabilize ri matikara riganirwo ni mundu ucio witagwo Kioni tondu atuna maitho ma bururi haha nake no kuononaga nake uria ni Kioni ni aruireire kiama kiu muno koguo ni nguria eu nake igua maitho ma bururi auga ndikamuntarithia na Kioni we ndonaga uguo uguo Kioni onaga ngakira mutongoria wa kiama kiu Uhuru Muigai hindi andu makuhakaga muhu mundu ucio arugamire nawe aikuhaka maguta koguo mugithie NDC akorwo mukone Matiang'i party leader ona akorwo ni Kioni uguikara kana mugwika maundu mariku ibuku ria Ngai riugaga Jona 8 muhari wa 32 nama nikamukura ukombo-ini. Okay. Njuke nikio raraka wero onae wi Kioni. Asa ti uguo ndikanyithario na Kioni uyu to Kioni uyu ni akiri uguo rimwe ni arugamite deputy kiria arugamite deputy wa mundu gwitwo Mudavadi na nginya we mwenyewe ndathuria Mudavadi ndikugu ti mundu ataru ni erite riu ijuga ati ni ro list uguo atiriri akireke tuke hau ni ureciria geke rikio kiuria ni ureciria kiama giki after NDC ni gucoka gutuika ni gukinya haria kiari gutuika kiama dominant gicigo-ini kia Mount Kenya ucio ni undu wa mbere wa keri angikorwo ni Matiang'i ni akaneo utongoria wa kiama giki undu ucio ugutiga kiama giki ha gwiciria tuguka hariwe kana nyambia na yaka nyambia na mwenyezi moto no ndikijambe ndemede okay sawa aya gukira mbere tigukuroka reka njoke hariwe o ndagika imwe tu thaithatũ na ndagika 37 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake oginyagia keki-inĩ ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Aya, ke tuthie na mbere hari mheshimiwa maitho ma bururi. Twarie horo wa kiama gĩgwĩtwo Jubilee na twarie horo wa mundu gwĩtwo Matiang'i. Take go create scenario haha no mirore hiure ndĩramiona. Scenario ĩno hana atĩrĩ na ũkũrehe Mount Kenya. Sunday ni kwari na interview thiini wa media house imwe yakirwo mundu gwitwo Gachagua interview na undu moigire ni atiriri ati magithie metha-ini kwaria ndeto cia no opposition ikanengera giti kindu kiu maga consider ni wina andu aigana metha-ini na chuga ati we arikia consolidate Mount Kenya ni aguthie na kwambia guthie na kuuja gwetha kura cia nduriri iria ingi nigetha akorwo na numbers that tells you atiriri ona mundu wa nduriri ingi niwe ukagikuyu-ini gwitu na Mount Kenya ona ke weather support yake. So because already horo support ya Florida wothe. Now let me create a scenario for you here. Jubilee yathondeko Jubilee kiama kiu kiginegirwo mundu gwitwo Matiang'i. One, Matiang'i ni areka acceptance kiho. Niwe Gen Z maigaga ati niwe candidate wao. Meaning Jubilee ni aba gukura na Gen Z. Tondu nimekurumirira mundu gwitwo Matiang'i. Matiang'i ni abia kugia numbers. Sinda kiama hasa. Haya githii tiga Matiang'i irrespective of kiama kiria guthie nakio. Ni wanyita. Gikuyu-ini he undu umwe kiama kia Jubilee giuka gwika and riu turorete siasa-ini iria cietagwo politics 101 haria riu siasa cikaga ati uguo waiga ici ni kumiranio maundu maingi muno tarwona kuri andu aingi muno maturaga me dissatisfied na thirikari ino ya mundu gwitwo Ruto na me thirikari-ini kana matari maria mendaga ite fulani na ni kuri andu monaga very difficult kuringana na murugamo wa Gachagua guthie kiama-ini gia Gachagua kana ku join coalition ya Gachagua ndira kuga atia tarihingura Gachagua thiruka goka taru kundu ta Kiambu akaiga mugathurira ng'ania out of candidate 20 era menda kurugama giti kiu aiga ni ng'ania gathurwo aya angi othe matire riuriro Jubilee will be an ideal place ya andu kurira ni wanyita ni koguo andu ni mekuge andu a Mount Kenya mekuhana ta mage na reprieve ya kiama mangiona hihi kiana korwo ho na kiana embrace democracy eto no mwone riri ta mwona uria ungi hihi gutari na democracy tondu ni turerwo atiriri guku tugathura ng'ania no menyona ona nominations ingi kofia
nä kå rä må ndå å iguaga bado. I agree. So, What I'm trying to tell you is that kiama gä kä nä gä gå ka kä rä alternative kä rä ma-inä na kå ndå kå ingä bå rå ri-inä kuga atä rä rä to nginya må ndå akorwo haha as long as you're in opposition wä mwena wa opposition kå rä andå angä tarä u no wagweta na ngathä nä kugä te å horo wa kä ndå possibility ya må ndå ta CCK kå join Jubilee kujoin kana kugea ngwataniro kugea ngwataniro tugwethiga kugea ngwataniro some of those parties would find it easier tondu matingihota gutuika accommodated mwena uria we Gachagua na no maiguo mena need ya kuma thirikari-ini ni kumangi embrace so when Matiang'i will be looking for numbers odirikana ke gwiro ndumwe wa githurano nuona tha ici uguo turaria ati horo wa opposition area tureta opposition ta ici na aria tureta thirikari 1 year or 1.5 years down the line, the whole equation will be different. Kuredo mass enya mutu etaga a political mass exodus. Ando ko move. Kuredo mekuma na tando gutire mundu tarafatara andu kwe mundu ngima thirikari ni thaisi noke na accept on your position based on influence yake taki. Those things will happen. Sure. No ta kitayo tukare haha CCK thirikari ni. Kogo actually ne party thirikari. Ejuma thirikari ni. Ejithie yume thirikari ni. It will find a place easier kugenda coalition. No tha ici turaria na uririkane CCK turaria horo ebere twambe ikare horo ebere actually turio haha ri ngwataniro imwe no kuria ndiroria ndikiria baratha ngwataniro imwe ri ni gugwaka igugwaka kana gukumomora. Let me give an example. Ni kuri andu aingi na ndirenda kugweta maritwa ni MPs hihi kana ni women rep no andu othe nä metäkanäirie å yå tå tingä horo wake må ndå å cio nä oima nä atuä ka kä ama-inä gä kä må ndå å cio oka gå gwakä ra kä ama kana oka gå kå momorera. I think hihi maå ndå ma ngwatanä ro no må haka bandå makorwo me very carefully selected ndiå no nginya makorwo me very carefully selected no reke ngwä re siasa nä siasa na possibilities ciothe. Agreed. Nibanyita koguo kuri andu ngiciria ati riu ni athure muno tha ici magukihiriria githurano maundu macenjie ithe tutire na andu marari very popular na tha ici utire mundu ena kumaigua. It is the same thing in politics. Ugu niguo ngwenda gukwira atiri he maundu maingi muno mekuoneka between now na githurano but Jubilee ni yoka kurehe riri riera ringi thiini wa space ino ya ciama and especially in the mountain andu maigua riu ni kwambia kugia na variety kwambia kugia na variety because the discussion going round ni atiriri president ĩrĩa ũgathurwo hihi aikana korwo atarĩ wa mwena witũ ndekwenda gũkana korwo na andũ angĩhota kũhiu rũcinĩ rũmwe amere tũkorwo na njĩra ĩno koguo mũndũ wa Mount Kenya akaiga atĩrĩrĩ no twende gũkorwo na mbathi cigana ona cia opposition tũngĩtukania andũ matikanagĩe na mũndũ wa mahũri mũcarica ũmwe ũngĩmera meke ũrĩa matabatiĩ gũkorwo magĩka. Ndikana tũranyitana. Kĩũria kĩngĩ nĩ kĩa Gen Z no twabe tũthiĩ gwĩkama na kĩũria gĩkĩ kĩnyambe ndĩgĩtige waiga Matiang'i nĩ akoretwo ahana candidate wa Gen Z. Mũ Gen Z wa Makueni agaikia kura ko Gen Z no kuga moigaga ne matigaikia kura na mithingi ya gikabirai kana still ona makiugaga no tugacoka kauri-ini ga gikabira Raila kura ciake no tuge ati riu tondu ni akanire ni onekire karuga Gen Z ati kura cia Raila hothe hatire na Gen Z makamu mathutha ni nguka hau tabe tuthihe gikama ndeto eno yothe Matiang'i ni ageneo kiama giki kia Jubilee gutongoria ureciria maundu mangeikaratia na turi hau uririkane Safaricom apotiga nini gikama tu Safaricom ni marakwira wikare wi maitho na urero wikare wi maitho nigetha ndukaheneke turi anemene tuingi ni kuria makoretwo makihurira andu thimo na kumatumira messages magagwitia pin yaku magakwira hena thina wiho na raini yaku ugetio namba ya gibandi maundu macio mothe ni maundu ma gukuhenia na gukuiya Safaricom gutire magakuhurira thimo gugwitia pin matigakuhurira thimo magwiti gutire maundu macio hindi magekika pin yaku kwaje umenye ni thiri yaku ndukanetikire kuheana ndari ciaku maundu makwigi maritwa tiga wero hinyanga message heka message twagwikiria nigetha ngatucoke tuthondeke ki angahinya ki ndugetikire wata kuneana na njira teno no muno ngerekero message na wona message yo ni ya maheni no me forward kuri 333 Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kimabũrũri ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamũra na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituikaniirie Dubai. Oya kanya gaka onawe
ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Haya, kejo kehari muthuri tige kama wa Mwaura. Ndeto ino wamikia kabira uyu uramena atia? Wanjuria Matiang'i agitangathwo. Wa mbere agitangathwo Friday ni atangatha haro ino ikumana na opposition kuu gwitagwo United Opposition, and for now hakwa kiumbe gutire United Opposition. O mundu e mwena wake ni gutuhenia maratuhenia, matiri marakinya ihinda ria kunyitana. O mundu areka maundu na njira ciake. When ingithikiriria mundu thiini wa interview, thikiriria Kalonzo, thikiriria Rigathi, thikiriria Matiang'i, o mundu aragucia na hake, which is okay kwa ihinda riri. Ni gukuonia atiriri bado hatujashikana tondu tutire turauga ni ng'ania kana ni uri ungi. Koguo the moment Jubilee igitangatha ati Matiang'i niwe candidate wao ta Jubilee kana presidential candidate wa Jubilee, ni matangatha haro, na haro ya mbere ri iguka Mount Kenya. Because kwa ihinda riri kwina perception ati kiama kiria ki Mount Kenya na kiria gigakorwo 2027 kina uge munene ni DCP. Koguo DCP ikuona mundu uka ku dilute urito wayo thiini wa kirima. Turonete no tuhotane iti turonira mutongoria wa kiama kia DCP muthenya wa Sunday agitia iti 78 cia abunge. Turonete no tukorwo na iti 78 ri riu ni twagia na kiama kingi gioka kingikorwo na uge. Kiama kia Jubilee kingikorwo na uge ni tondu wa ki? Ni tondu wa mwene kana party leader, na mwene ri no ari kiondo kana ni ari murigo, ni ari mbeca. Koguo na siasa thiini wa bururi ri kuringanaga no mwene na kana kiama kiu kina mbeca kana gitire. Koguo no gukinyanire atiriri kiama giki no kihuthire indo kwanjiriria kwigira na meri o guku kurerwo DCP nio ina meri. Koguo mundu witagwo Matiang'i ni amba gutangatha haro thiini wa gicigo kia Mount Kenya as far as DCP is concerned. Number 2, ni kwagia na haro ya mundu witagwo Matiang'i na Kalonzo tondu waki Kalonzo oi niwe. Na koguo mundu uyu ugwitwo Uhuru agikorwe thutha wa Matiang'i ri, Kalonzo ni ona atiriri presidential candidate ugwitwo Matiang'i ni agia na backup, even financial backup. No ririkane ona hatari Uhuru kiama kia Jubilee toguo twerwo ni majuice ni ati kina mbeca kiraheo. Koguo tumaundu tutu twa Matiang'i twa haha na haria to logistic kiama no kihotage guthii. Taru kiama kia Jubilee umuthi uyu ri ki ngari ya kumagara guthii gwika campaign, kirori kia road show, ki ngari iri ingi wonaga Land Cruiser igekirwo ma speaker, meaning ndarabatara gutinda akigathika ciake riu angikorwo ni uyo ni kiama giki ki media yayo. Koguo ndarabatara gutinda agithogothania maundu maingi tondu kiama ki haha, meaning ni akura ena hinya fulani wa kibeca. Koguo haro iyo agatangatha na mundu witagwo Kalonzo. Haro ino no egutangatha na mundu witagwo thirikari. Taru ndirathikiriirie mu comment arari kanitha wa AIC guku mucii wa Nairobi muthenya wa Sunday, na ara emphasize atiriri kuringana na uria arona ri arona kiama andu aria magakorwo irebe-ini ri ni mundu ugwitwo mutongoria wa bururi kwa ihinda riri, na araiga ni wa AIC na araiga Kalonzo ni wa AIC. Koguo arona magitwarana nao. So if you bring this candidate no watangatha haro mwena uri ungi, na nikio rona kinya abunge a Mount Kenya makianjiriria gutheca Matiang'i na njira emwe, makianjiriria kuonania uyu ni witu, makianjiriria kuonania atiriri ona mukimuonaga uguo no muthirikari, no strategy ya kuhura muthuri uyu ni tondu wa hari erekeirio ono kone akaneo muthenya wa Friday. Na njuge maundu maya ni mahithe na ndiciragia Uhuru no mutaramu wa siasa tondu kimera kiria aragereire mutongoria wa bururi ateciritie no akunyanirwo ni andu amwe ni mamukunyanire, na nikio kwina trust issue
ndari ararekereria niki gigathie na mbere Sure. Kioni ndoyo agakorwo ha ng'ania ndoyo agakorwo ha muthenya wa Friday ni wa party leader peke yake no kindu kiria njui ri ni ati ni metite Matiang'i ugite na ihenya ri ni gatatu kwa mheshimiwa Mutonya ri no woni waku ni wecia kiama giki ni kibati gucenjia leadership kiama giki ni gibati gucenjia leadership tiga upate leader na guko kungi ni gibati gucenjia leadership bearing in mind kuri maundu macenjetie taru turari uhoro wa Gen Z no mwike kiundu thiini wa kiama gikuonania kiama giki ni kianyu inyuothe ona inyui Gen Z ni tukumuhe iturwa ni tukuhe andu young iturwa thiini wa na ithe ndwaigua ta riu uyu ni executive director wa and he's a young guy ari bara hindi ya Gen Z riu koguo ithe ndwakiona ona haha no tukuona atiriri Gen Z ni igukorwo igiconsider thiini wa position cia kiama yes eke tuthie kwi mheshimiwa Mutonya na tutana kinya hau ringi Safaricom magakwira ni wega wikare wi maitho ni andu aingi matete bia ciao ni andu aingi makonetwo na andu marakonwo hindi iria wahurirwo thimo wahurirwo ukerwo maundu maingi na maundu macio mothe makoneka ni maundu ma maheni no Safaricom ni marakwira ndugetikire kuheneka oro uguo tu ni wega wikare wi maitho na njira ya guikara wi maitho ni kurora kana message ya watumirwo ni ya maheni haya ndirenda gukuria mheshimiwa Mutonya ndiuka ni tukuona kaida ga gucokia kiuria kiria ngorite kana Gen Z for sure ne magakorwo me tribeless ne tugo ndiuka tugo no ndenda gukuria o kiuria kimwe tu Matiang'i anginengerwo utongoria wa kiama kia Jubilee kiama kiu no gitu kiama kia Mount Kenya watuire kiama-ini gia CCK yes kiama gia CCK ni CCK chama cha kazi kiama gia CCK utongoria for example no ritwa riraheana utongoria unengerwo mundu witagwo Dennis Omondi nige no gigutuika kiama kia Mount Kenya kana ciama ihana atongoria acio kiama gikoragwo gikiega o ta mutongoria wakio a party is as good as its leadership na kiama kia Jubilee gutire mundu ungikorwo na nganja ati ti kiama national o hanini tu ringi Safaricom ni ndakorwo ndakwira uria mareka marakwa wikare wi maitho andu aingi ni mahenekete ukaiywo mbeca ndukaneane pin yaku na ndukaneane maundu makwigie wahurirwo thimu iyo umenyane kuhenio urahenio Kamacho na message ya gukoni no me forward kuri 333 haya tuthi na mbere na gutire mundu ungikorwo na nganja ati kiama kia Jubilee gikoretwo ki national kuma utongoria wakio ni kuririkana ona chairman wakio ni etagwo Saitoti Torome na andu aya angi othe no haria hihi akio ni monekaga na murathe makieriririe muno horo wa kiama kiu no undu uria wi haha ni atiriri kiama kia Jubilee angikorwo fiu ni kirenda andu magitikie no mwaka kiambe kieherie leadership iria mokire nakio kuma mwithurano gia 2022 tiga yeru marokire amwe aya a youth leader Angel Buthia na aria guess you na Pauline so ni andu magirwo ma maintain tondu ni andu maronania no mahote gutindika angikorwo he mundu andu magirwo ni guteterwo ni acio anini no aya akioni aya murathe acio ni matumite kiama giki kimenwo na gikinya haria gikinyite gitingiamenirwo na gitingiahurirwo kiahurirwo 2022 matingiathire kurutithia aspirants wira uria mamarutithirie candidates mokitie ingi ta kuria gwitu Gikuyu ni ngwiraga kiama kia UDA githurano-ini kia MP kiari na mundu umwe tu wa declare ni arenda MP kiama kia Jubilee kiari na andu 8 no andu ha kumatwara mchujo gethire kumatwara boardroom haha Oak Place na Windsor ati mathima iguithania ati opinion poll agacirauga atia na nikio wonire kiama kia Jubilee gia komeka wogo ni ndo infiltration hatire infiltration nio mari na thirikari so agikorwo ni kuri na andu mangiathire gwika infiltration nio tondu nio mari na machinery ciothe cia thirikari agikorwo ni makuhe mundu gwitwo Matiang'i utongoria wa kiama giki expect ati Matiang'i nikio akukioya guthi gwithima hinya nakio thini wa by election ici cireko ririkane nginya kuria gwa Kenya mira kwina by election igire cia ward na gukire na ithurano ingi ciragithie na mbere no ririkana ngucanio ici cie kuria mbere kana mena candidate kana matire ndreciria riu maucio nimo maundu maria magirwo ni gu streamline nigetha kiama kia Jubilee githi kina advantage imwe gatonye tugithie na mbere uhoro wigie kiama kia Jubilee ati utongoria wa Jubilee nimo accommodative gukira utongoria wa DCP kahinda-ini gaka hena atongoria meja
na wali horo wa Moses Kuria, a Peter Munya, a Kafogo, a Mwangi Kĩũnjũri, a Mũturi, a Mathakarua magĩigua more comfortable makĩrutithania na Jubilee tondũ nĩkĩrametĩkĩria meke maũndũ mao na maintain identity yao gũkĩra ũyũ ũroneka ta aramera angĩkorwo nĩ ũroka no mũhaka wĩkĩre ngũbia ya kĩama gitũ. Koguo ũguo wauga ciugo ciaku nĩcio ngwenda gũkũrĩha atĩ kuma Jubilee ye launch wega Friday siasa ni hori usikwanjia no ririkane gĩturwa gĩa presidency tigia gũthura gĩtithiaga kwĩra ithuĩ tũkaga kũramba stamp kĩthakagĩrwo harĩa boardroom gĩikaragĩrwo thĩ ta karata ũkerwo atĩrĩrĩ we Munya turagwĩta nĩkĩ turagwĩta tondũ nĩ ũgũtũrehera mĩrũ we Matha turagwĩta nĩkĩ turagwĩta tondũ no ũtũrehere Kĩrĩnyaga we mũndũ ũgwĩtwo andũ aya angĩ a Eugene na Kalonzo na arĩa angĩ othe turamwĩta nĩkĩ turamwĩta tondũ we no ũtũrehere milioni ĩno milioni ĩrĩa ĩngĩ Gen Z ona tũtarĩ tũraria ũhoro wao Gen Z no makomerio nĩ formation iria ciĩkuo he kĩũria kĩu na nĩkĩo ngwendaga gũgũcokeria hatirĩ mũ Gen Z wĩ Mount Kenya agaikia ũrĩa andũ a Mount Kenya magakorwo magĩikia korwo tiguo kũrĩ nĩ tũngĩrona ũtiganu ũcio thĩinĩ wa opinion polls makiuga Maraga nĩ tũngĩrona Maraga akĩoneka makiuga nĩ Matiang'i nĩ tũngĩrona Matiang'i akĩoneka no hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ kĩama kĩrĩa most popular nĩ DCP Mount Kenya na ndũraigua hena upingamizi atĩ anga inject na Boniface Mwangi na arĩa angĩ maroneka magĩpropo nĩ Gen Z ndũramona makiumĩra kogo Gen Z nĩ hotea nĩ kuga hatirĩ handũ makaasimilatwo nĩ icigo ciao na siasa iria cigakorwo cikĩhũrwo kũu marĩ angĩkorwo mũ Gen Z wĩ kũrĩa Homa Bay nĩ agaikia kura kũringana na ũrĩa andũ a Homa Bay na ũrĩa Raila Odinga magakorwo magĩikia kura kogo na njĩra nguhĩ ũroiga kwĩhocia kũrĩ-inĩ ya Gen Z nĩ kũra ndũngĩka ithabu rĩa kĩndũ gĩtagwo Gen Z atĩ hena milioni anga cigana ona cigũkorwo ciĩ handũ demonstrations cia Gen Z iria ciĩrĩgĩte Gen Z ya Gĩthumo yarĩ kũna Homa Bay that is it maigire matiko kamarĩ thukuru tondũ kwĩna thayũ you know it is the same thing on thĩinĩ wa ithurano Gatonye tondũ ndagĩka nĩ ithiĩte mũno ngwenda hutia indo igĩrĩ number 1 NDC ĩno ya Jubilee nĩ haro ekũrehe haro nene piũ he haro ekumĩra gatagatĩ ka former president Uhuru na Rigathi wa Gachagua in fact ũhoro wa Jubilee nĩ control of Mount Kenya ũcoke ũrĩa kĩndũ gĩtagwo gĩkĩmũreta United Opposition nĩ mũndũ wĩtagwo Eugene nĩ mũndũ wĩtagwo Natembea nĩ mũndũ wĩtagwo Mũturi nĩ mũndũ wĩtagwo Munya ũmũthĩ ũyũ Matiang'i angĩneo Jubilee nĩ thimũ yao mangĩhũrwo merwo ndamwĩra ĩno nĩyo njĩra Eugene agĩkorwo etereire thimũ ya Uhuru mũnene ngũthiĩ njĩra ĩrĩkũ Mũturi agĩkorwo etereire thimũ ya Uhuru ngũthiĩ njĩra ĩrĩkũ Natembea agĩkorwo etereire thimũ ya Uhuru Munya ona togwetera nĩ arata tũrathiĩ njĩra ĩrĩkũ koguo ũmenye Matiang'i aneo Jubilee the issue of United Opposition kwanza nĩ tayamba ya haragana tondũ othe nĩ magagaya tondũ othe megũkorwo magĩetera signal kwĩ mũndũ ũyũ kwĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Uhuru na Matiang'i kũneo Jubilee ĩgũkorwo ĩ already a signal that ĩyo nĩyo njĩra mekĩte na nĩyo nĩ ũkona wiki ĩyo ĩngĩ ĩgoka andũ acio ndagũtarĩra Eugene Anatembea Mũturi acio othe me United Opposition nĩ ũkaigua makinya mao nĩ manjia kũhea ũrĩa marathiaga United Opposition na Gachagua kogo beneficiary haha Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na barata icio rauga rĩ beneficiary ndagakorwo arĩ o ũmwe arĩ President William Ruto ona Ruto ndaga benefit kĩndũ ũhoro wa Ruto nĩ twamunyire ngoro-inĩ eko benefit yo mũbango wa President William Ruto nĩ atĩ Mount Kenya mũtikahe kura no mũtigacihe mũndũ ũngĩ ci ciothe as long as nĩ mwacigayania ciathiĩ kũndũ tofauti fine faida nĩ makanyitana faida nĩ makanyitana no kũnyitana kũrĩa makanyitana ti ta kũrĩa korwo nĩ gĩthurano gĩa rũciũ ti ta kũrĩa kũngĩnyitanwo ũmũthĩ ũyũ factor ya Matiang'i ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndangĩhota kuga kũhũra Jubilee tondũ andũ othe moya gĩkorwo akĩhũra Uhuru na gĩkorwo ĩ bara ĩtangĩhutĩka rĩu ĩyo wanyita rĩu koguo rĩu Gachagua nĩ ekwambia rĩu onake akĩaria ũhoro wa kũnyitana Mount Kenya nĩ yagĩa na njatũ igĩrĩ cigũkorwo cikĩbatara kũnyitithanio no rĩu igũkorwo ci at a level playing ground ti mũndũ ũmwe e superior gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu koguo njatũ ici rĩu ndĩroria nĩkĩragũra atĩrĩrĩ nĩ haimbĩra master wa gatatũ wĩtagwo Uhuru a political master nĩ njĩra kĩharo rĩu Gatonye ngũgũcokeria kĩũria kĩu na njĩra ĩno whether Jubilee or DCP kĩrĩma gĩtigaikĩria
Ruto kura na gigani haria iguru ri gigakorwo kiundu kimwe hau na njiteketie muno kuria gukudifa riu ni iturwa ici ingi but as far as presidential candidate is concerned ndegakona unity hari iguru hau ni actually gatonye tareke nguire na no iguo ayothe makorwo makiuga issue iria koretwo ho ni atiriri gatagati ka Kalonzo na Matiang'i ri no gakorwo presidential candidate no gakorwo running kogo ne haka iguanĩrio harĩ Matiang'i ri okaga arehetwo ni Uhuru ithuothe ni tu okaga metha-inĩ arehetwo ni Rigathi so riu kainda gaka ka NDC no igoka kurituhia ndama ya Matiang'i ya as the formidable presidential candidate Kalonzo erori weri no setorire forani no rike Uhuru agitwira no tuigue tondu ni atwirie tukiaga kumuigua tukiona uria tuonete na no wina kiondo hau gatonye letosia no wina kiondo eke tukinyie hau yuma baratha ino nayo ni mitambo ya Kameme FM. Thank you so much no do kwa mwe na ithuĩ tidia thayo.